tukamugeithia muno rucini rũmũthĩ na karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩrĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa tere hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tago Michael Jego mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ witũ mwe mũtũ manjĩtaga Jegabũ. Mũthenya nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga harĩa hothe bũrũri ũyũ waruma. Na gwa kahinda gaka ciũria ndikĩru mũno igakorwo ikĩũranio thayũ tũkũruta nako. Bũrũri witũ ukoretwo ukirora nako. Kiu nikio kiuria kiria turoria rucini rwa mũthĩ, bũrũri ũrorete kũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Mbeũ njĩthĩ maugĩte mũthenya wa rũciũ nĩ magokĩra makorwo makĩrũrũngana. Ririkana mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ 100. Koguo nĩ kũmaanisha mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ kĩndũ milioni 13. Andũ ethĩ arĩa marakorwo magĩikara thĩ makauga tutirona bũrũri ũrorete nako. Hau niho tũgũkorwo tũkĩũrania rũcinĩ rwa mũthĩ twĩna ageni matiganĩte na tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria na mũthuri ti wakiri Macharia Njerũ. Karibu sana. Ngatho nyingĩ mũno. Tũtiĩrĩgaine kuma njokererie. Ona gũtuĩka nĩ tũrĩa kuonana harĩa kanitha. Harĩa kanitha-inĩ ona nĩ iyo. Tũgĩthomaga hamwe na Ngai na tũrathimĩte mũno. Karibu sana. Nĩ gũkĩona nĩ ũragĩcokire wega. Tũtikĩambie gũkĩhe andũ bũrũri-inĩ ũhoro. Rĩu no nginyanagia. Na no nginyanagia tũkorwo tũkĩũrania ciũria ici tondũ harĩa tũkinyĩte tũngĩaga gũkorwo tũkĩũrania bũrũri ũrorete kũ, he handũ tũgũthiĩ tũbacie. Mũthenya wa rũciũ Gen Z nĩo mbeũ njĩthĩ maugĩte no nginya marũrũngane. Thirikari nayo ĩkerwo makinie kauga mwoka mũingĩra thĩinĩ wa streets citũ na mũke na ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ mũgũthũkangia maũndũ, ithuĩ na ithuĩ nĩ tũmwetereire. Nao makauga na ithuĩ nĩ gũka tũroka twetererei. Ũcio nĩ ũndũ wĩna kĩeha kĩnene mũno tondũ kũringana na ũrĩa ngũthomaga social media mũthenya wa ũmũthĩ na ngona station cigana ũna ikiuga atĩ nĩ mahonete ũhoro ũronania atĩ ũhoro ũyũ wa andũ aya aganu coons nĩ mabangĩtwo nginya amwe nĩ thirikari na makanyitana nginya na borithi na ateti hamwe nginya ma MP atĩ moke mambie gwĩka atĩa kũrehe mbara. Na ũkerwo ona gũtuĩka tũtikĩrĩ na hakĩrĩ na ũma atĩ kũrĩ mbeca irakĩhũthĩrwo nginya nĩ thirikari nĩgetha mahote gũthũkia kĩrũrũngano kĩu kĩa Gen Zs. Nĩ ũhoro wa kĩeha. Niĩ no ngwĩre Bwana Njenga nĩ atĩ wiki ĩmwe ĩtathirĩte nĩndathiĩte London wĩra gũcirĩra kambuni ĩho kũrĩa magoti ma London. Na ndacokire last Sunday but one. Rĩu kũrĩ Saturday ya odi kũu London nĩ ndonire andũ monganĩte, andũ aingĩ mũno magĩka demonstration cia ũhoro wa Palestine. Marĩ andũ aingĩ mũno makĩria ma 50,000 kũringana na ũtari wakwa. Ũndũ ũrĩa wamakire nĩ atĩ kwarĩ na thayũ, borithi nĩo mathiĩte marũgamĩrĩire andũ acio mamatongoretie, ona nĩmo maramone njĩra iria mekũhĩtũkĩra, gũtirĩ na ngũĩ ona hanini. Na ũcio nĩ ũndũ wa kawaida kũu London, andũ kũnyitana nĩgetha mageka demonstration ti ũndũ ũkoragwo atĩ wa kũmakia mũndũ. Andũ meragwo nĩ right yao, so long as makorwo makiugĩte nĩ njĩra irĩkũ mekũrũmĩrĩra, borithi kamahe security, nĩ ũndũ wa kawaida. Rĩu ona mũrata wakwa ũkoragwo kũu London ona andũmire ningĩ kĩreka video kangĩ ona nĩ ngũkuonia, ona akĩnjĩra atĩ nĩ mathiĩ ningĩ gwĩka demonstration ĩngĩ ya maũndũ mangĩ na marĩ aingĩ nginya makĩria macio rĩu ndakĩonete 50,000. Koguo ithuĩ tũrĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ andũ arĩa marũgamĩrĩire bũrũri na maramenya ũrĩa katiba itũ yugĩte atĩ ũhoro wa picketing kana andũ kũrũrũngana nĩ right ya mũndũ. No rĩu andũ aya gũkorwo atĩ matienda gũtĩa katiba, marenda kũhũthĩra gĩthũri, makariganĩrwo atĩ bũrũri wa Kenya harĩa ũkinyĩte ndũngĩgiria andũ makorwo mena right ciao. Nĩ bũrũri bathi ũyũ nĩ oimire station tene. Ũhoro wa kuga atĩ tũgũcoka harĩa twacokete hingo ya 90s andũ magĩrĩirwo kũrũrũngana, rĩu ti ũndũ ũngĩhotekeka tondũ kwanja ũraria ũhoro wa andũ mathomete akorwo koja ta irika rĩrĩ inyinyi nĩ andũ maramenya atĩ mena mathĩna maingĩ mũno, matirĩ na mawĩra, akorwo nĩ aingĩ mathomire makĩgĩa na madigiri, ũkona nginya andũ mena nginya digiri igĩrĩ ndarĩ na wĩra. Ta rĩu nĩgetha ũmenye ũhoro ũcio nĩ mũritũ nĩ atĩ ndĩronire rũhonge rũmwe rwa thirikari
rũkĩheana application cia internship internship na ti wĩra permanent ni internship na nderagwo atĩ andũ arĩa mara-apply internship icio na nĩ position irarĩ 200 tu maronete application cia andũ makĩria ma 60,000 internship na andũ arĩa aingĩ mara-apply nĩ andũ mena degree mena masters mena kĩ tondũ andũ matirĩ na mawĩra andũ acio thirikari no mũkaga kwa ikĩmenya atĩ andũ acio matingĩkorwo mena gĩkeno nĩ andũ marakorwo makĩigua ruo koguo ĩko maũndũ mao matirarona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no mwaka mathiĩ kĩ barabara-inĩ na express rate ciao rĩu handũ wa kũrũmĩrĩra mamenye atĩrĩrĩ thĩna wa ciana ici citũ rĩ nĩ ũyũ no ũyũ no ũyũ nĩ tũrorera tũkota gwĩka atĩa kũrehe solution nĩ kwambia kũmahũra solution ndũngiuga atĩ andũ magĩthiĩ kũ exercise right ciao na maũndũ marĩa maranegena nĩ maũndũ maũma atĩ rĩu wĩ handũ akũrora mathĩna macio menye ũrĩa ũkũhota kũrehe solution nĩ kwambia kũmahũra rĩu ũcio ũyũ nĩ thirikari ĩtarĩ na mwelekeo nĩ tũkũrania ona mũno ona tũkĩũranagia bũrũri ũrorete kũ no twende mũno rũcinĩ rũrũ tũkorwo tũkĩaranĩria na arĩa me thĩinĩ wa thirikari ĩno arĩa me kũrĩa igũrũ kana nĩ borithi kana nĩ president na mũno makĩria mũtongoria wa bũrũri tondũ gĩthũngũ mauga the buck stops with him ihoro wothe thĩinĩ wa ũhoro wothe ndũngĩũka ũnjĩre gwaku mũciĩ gwĩkĩka kaũndũ tiwe tũgũka tũrie tondũ no nginya ũkorwo wĩ maũndũ maya mothe koguo nĩ tũkũrania ndeto icio ciothe na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora rũgano rũrekirwo mũthenya wa ira ũrĩa meharĩrĩria ma ũhoro wa mũthenya wa rũciũ mahana no tũgũkorwo tũkĩona rũgano rwa ũrĩa andũ arĩa magurarire thĩinĩ wa ũhoro ũcio mwaka ũcio mũgima mũhĩtũku no ngĩũria kĩũria nĩguo ageni aitũ maingĩre mũthuri ti professor na wambui nyitũ ta nĩ tũrore marakara marĩa mena bũrũri mena andũ bũrũri-inĩ ũyũ atĩ mũtumia arokĩra mũthenya ũngĩ andũ nĩ aretagwo Muthoni nominated member of parliament kũrĩa marathiĩte na president arokĩra aragathĩrĩria president mũno ũrĩa president anyihĩtie thogora wa irio cia mahiũ na andũ ona matinamũhe marĩngu maramugĩrĩirio o hau maikarĩte hau kĩrarĩ kĩgomano gĩa 10 kĩa the dairy farming annual meetings haha atĩa marakara marĩa mena andũ gwa kahinda gaka ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ũngĩingĩra Uber kana taxi mũthĩ ũyũ ũgĩthiĩ handũ ona wairĩke kũingĩrwo ngari-inĩ mũndũ ũcio ndambaga kũgeithia mũndũ arambia kũnegena ĩrĩa mathĩna marĩ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri wathiĩ akorwo nĩ ta handũ mũkawa-inĩ ta rĩu Sunday twaima kanitha ndathire handũ mũkawa-inĩ ndĩ na bamĩrĩ yakwa mĩrĩ ĩrĩa tũikarĩte hau thutha yarĩ na metha ya andũ magikarĩte andũ ta kenda ũguo andũ acio ndamathikĩrĩria no kũnegena maranegena nĩ ũrĩa bũrũri ũkĩhana wathiĩ handũ akorathi akorwo nĩ ta mall ũgĩthiĩ kũingĩra ũguo na mũthigari ũrĩa mũrĩ mũrango-inĩ no kũnegena wathiĩ kwenjwo harĩa ũrenjwo andũ no kũnegena maobici-inĩ andũ no kũnegena rĩu nake mũtongoria nagĩo nĩ ũria atĩ tondũ nĩ njũĩ akĩrĩ na njĩra nyingĩ cia kũnyita ũhoro nĩkĩ andũ othe no kũnegena maranegena tondũ andũ acio ndũngiuga atĩ andũ acio othe matiramenya ũrĩa maroiga ona twathiĩ makanitha twarĩkia gũthoma tũrĩ harĩa nja andũ makĩrũgamaga hau kaigua andũ no gwĩka atĩa no kũnegena twathiĩ bamĩrĩ-inĩ citũ nginya ciana iria twĩ nacio gũkũ mĩciĩ-inĩ no kũnegena mũnene nagio nĩ kũmenya atĩrĩrĩ atĩ wanengerwo ũtongoria wĩra waku nĩ kũrora maũndũ ma andũ arĩa ũratongoria ũgathikĩrĩria mateta mao wanyita mateta mao handũ wa kuona tarĩ andũ acio tarĩ marateta matarĩ na gĩtũmi kĩrĩa kĩiganĩrĩire ũikare thĩ na andũ aku ũbangĩre andũ aku maũndũ o ta ũrĩa mũndũ mũciari akoragwo mũciĩ wake nĩ kũbangĩra andũ ake mũciĩ ũguo tukĩrĩa mũtongoria ta mũciari no ti gũtuĩka atĩ andũ mambia kũnegena werĩ nĩ kwambia gũcokania nao ũkona ta andũ acio matarĩ na hakiri ũkamenya ũrĩa ũkũmahũra kũmanyitithia akorwo nĩ andũ aya nyinyi ũkambia nginya kũmatũmĩra andũ magathiĩ makoragwo ĩna abduction icio na atongoria yangĩ ona rĩu tũtegũtara nginya president akorwo nĩ ta Njumbe rĩ ona aingĩ ao nĩ matete njĩra ndũngĩtuĩkaga atĩ wĩra waku nĩ kũgathagĩria mũtongoria handũ akũmwĩra ũhoro wa ma hingo ciothe ona anabii arĩa marĩ kuo hingo ya Bibilia wĩra wao warĩ kwĩra atongoria ũhoro wa ma nĩ kwarĩ anabii arĩa marĩ a maheni matiarĩkagĩria na njĩra njega
no arĩa marĩkagia na njĩra njega nĩ anabii arĩa marĩ akĩ mauma mũtongoria wothe harĩa hothe arĩ kwanja mũjumbe athurĩtwo nĩ andũ athiĩ aheane mateta ma andũ a bũrũri kũringana na ũrĩa makĩhana no rĩu ti ta mũjumbe rĩu ta ũcio kũrĩa Meru gũthiĩ kũheana ũhoro wa maheni na andũ nĩ maramenya piũ atĩ maũndũ marĩa arathiĩ kuuga harĩ nĩ ũhoro wa maheni rĩu ũkona andũ aya nĩ matete njĩra no bwana Njenga thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ warora honge nyingĩ iria irĩ cia thirikari iria ciathondekirwo nĩ katiba nĩgetha ikoragwo irĩ independent gũkorwo atĩ nĩcio irarũgamĩrĩra ũma nĩ itete njĩra nyingĩ ciacio tondũ rĩu ituĩkĩte atĩ rĩu wĩra wao nĩ gũtuĩka rĩu ta agents a mũnene nĩ ndungata cia mũnene gũkoragwo atĩ rĩu handũ ha kũrũmĩra ũma nĩ kũrũmĩra harĩa hegwĩka atĩ gũkenia mũnene rĩu kũu nĩ gũte njĩra tondũ ithuothe tũrĩ andũ a Kenya ona acio marĩ honge-inĩ icio nĩ andũ a Kenya mena ciana mena aciari mena andũ mena arata nĩ maramenya mathĩna marĩa meho ndũngĩtuĩka atĩ rĩu we wĩra waku nĩ gũthiĩ kũheanania na kũheana ũhoro ũtagĩrĩire handũ ha kwaria ũma tondũ magũti hĩndĩ maĩcenjagia the truth always prevails ona ũngĩtinda ona maheni mũngĩongera maheni maita maingĩ atĩa maheni matingĩtuĩka ma rĩu mũndũ kwanja nĩ agĩkorwo na hakiri cia kũmenya atĩ no mwaka akorwo akĩaria ma hingo ciothe ategwĩtigĩra tondũ ũyũ nĩ bũrũri witũ na bũrũri ũyũ gũtirĩ mũndũ mũgeni nobody is a guest bũrũri-inĩ ũyũ nĩ bũrũri witũ njugaga atĩrĩrĩ bwana Njenga ona mũnene rĩ difference nĩ gũkorwo atĩ nĩ ahetwo gĩtĩo kĩu nĩ bũrũri atuĩka atĩ nĩwe mũnene no ti kuuga atĩ nĩ atuĩka mũnene atĩ nĩwe mwene bũrũri gũkĩra andũ arĩa angĩ ona mũndũ ũrĩa mũnyinyi ona kana nĩ kĩonje kana nĩ mũndũ wĩna ũgima kana nĩ mũndũ ũrĩkũ ena right ta ya president na ona president onake akoragwo ahetwo ũtongoria ũcio kahinda kanini kahinda gake nĩ gũkaga gageka atĩ gagathira ithe tũtiarĩ na president Uhuru onake nĩ mũndũ wa kawaida ta ithuĩ na president Mwai wa Kibaki Ngai amũrathime harĩa akĩrĩ roho wake arĩ president nĩ arĩkirie ona rĩu ndakĩrĩho Moi arĩ president kwanja mĩaka 24 na arĩ president warĩ na hinya mũingĩ mũno kahinda gake gagĩthira agĩcoka onake agĩtwo agĩthiĩ bũrũri ũthiaga ũgĩcenjagia nĩ ta mũrango ũrĩa ũthiaga wĩtagwo revolving door ũthiaga ũgĩthiũrũrũkaga kũrĩa arĩa maraingĩra kũrĩa arĩa mareka atĩa makiumaga koguo bũrũri gũtirĩ hĩndĩ ũgatuĩka atĩ nĩ wathira bũrũri nĩguo ũtũũraga no andũ manĩgwĩka mekaga atĩa mathiĩte but the country bũrũri nĩ ũtũũraga ũrũgamĩrĩire koguo andũ othe harĩa marĩ kwanja andũ arĩa marĩ honge cia thirikari nĩ makorwo marĩ andũ a kũrũmĩrĩra ũma na kũmenya atĩ mũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ mũndũ wa kawaida the public maũndũ marĩa megiĩ andũ mũingĩ ti maũndũ ma president he ũndũ ũkoretwo ũgĩthĩnia mũno na renda tũrabanga tũrauga tũkorwo twĩna ndeciria ũhoro no nginya tũrore na kinyi no nginya tũikare thĩ tũrore harĩa tũrorete ũhoro wa IPOA nĩ ũhoro ndenda tũrore mũno no wakairia tũkinyĩte hau ndenda okorwa amwe a maũndũ marĩa twĩnamo tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩtũmĩrwo nĩ eroreri aitũ asanti sana ririkana namba itũ ya SMS nĩ 2288 nĩyo namba itũ ya SMS he ũndũ ũmwe ndenda twĩke rũcinĩ rũrũ njĩra ũrerorera wĩkũ na kana wĩ Gen Z na meciria maku nĩ marĩkũ magũkorwo ũkĩtetera bũrũri ũyũ ririkana ona arĩa marũagĩra bũrũri ũyũ marĩ o mĩaka ĩyo rĩu marĩ Gen Z akahinda kau nĩo makoretwo makĩrũĩra bũrũri ũyũ koguo ndũmĩra SMS tũtũmĩra SMS twĩre ũratwĩrora wĩkũ ũkorwo ũgĩtwĩra wĩ wa mĩaka ĩigana na ũrenda bũrũri ũkũigue atĩa niki kiu urenda mutongoria wa bũrũri aigue ni ati ugu murenda ateti kana atongoria anyu maigue ni ati ugu murenda gukorwo gukiguo ati maruru manyu ni mariko mau murenda gukorwo mugikinyiria atongoria anyu igire inyanya 22488 niyo namba itu ya SMS twandikire ujire ritwa ryaku urajindurira wiku na we na miaka igana na ujire ni maundu mariku we wita Gen Z kana be ujithe haria hothe uri ni maundu mariku marakururira gwa kahinda gaka
ũngĩenda makorwo magĩcenjio nĩ mũtongoria wa bũrũri na atongoria arĩa mekuo. Asante sana Gona Jean, asante sana Jean akauga very good topic this morning. Please let them tell us how we can start impeaching people starting from now. That is what we want. Good morning, Mike. I'm Janet Njeri. Nderorera kuma Nyahururu dena miaka 21 tureda all the mainuke no kandika na capital letter one term. Tureda all the mainuke capital letters kune kwanirira kuga atureda all the mainuke one time igire inya neo namba ito ya SMS no korokeranĩria na ithuĩ kũrĩa YouTube utwire uria kuhana na thĩinĩ wa mitandao Facebook na Twitter na TikTok ni Mike Njenga nyandĩkĩra ũnjĩre nĩ atĩa mũrenda gũkorwo gũgĩthiĩ na mbere. Ageni tu nĩ marĩkia gũkinya. Karibu sana Prof. Asante sana Njenga. Thutio nĩ ĩrĩa yeritwo nĩ goka. Ũroiga atĩ no hote kũgũra thuti gakwĩte kũiya mbeca cia Ndiona karibu no muno tatothia iyo no koni ngumenya tukona mwale wanyu tuha otherwise nĩ ngatho mũno nĩ gũkinyĩta studio na kuona ndĩ mwagĩrĩru tũke tũterete rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ ma bata megiĩ rũciũ na rũciũ rwa bũrũri ũyũ ũguo nĩ ngatho. Karibu. Asante sana Omoinyoto, karibu sana. Asante sana Mike. Nĩ twĩriganĩte mĩaka mĩingĩ we. Mũno ndakena nĩ gũkuona ndona ũrĩ mũgima na no ũrahe andũ ũhoro ũrĩa mwega. Ndakenire mũno ndakuona ona ndakwandĩka ndakwa you have to come for a show tondũ ndũngĩkorwo ũkĩaria maũndũ macio na kũu na ndũramarehe haha. Nĩguo nĩkĩo ndoka nĩgetha nani tũkĩarangie na nĩ ndĩrakena nĩ gũkorwo haha na professor na wakiri. They are my seniors and my friends. Karibu sana. Magaithie. Nyambĩrĩrie na kũgeithia andũ othe a Maragwa constituency nĩ ngoretwo ngĩcera constituency yo Mike. Andũ kũu marauga no one term. Na andũ kũu matirĩ na bata na andũ arĩa maramahenia arĩa matũraga makiugaga nĩ ngeka bari ya ngeka ĩrĩa ĩkoragwo ĩtarĩ yeka. Na njuge maũndũ nĩ marathiĩ wega na twĩna mwĩhoko atĩ rũciũ rwitũ nĩ rũgakorwo rwĩ rwega tondũ andũ rĩu nĩ ogĩ nĩ mamenyete andũ arĩa mamahenagia na nĩ mamenyete andũ arĩa maragia ũhoro wa ma na nĩ mamenyete atĩ gũthiĩ na mbere nĩ kũnyitana na gũkorwo na mũtongoria ũmwe ũrĩa ũrathiĩ gũtwarĩrĩria maũndũ maitũ. Ndakone mwe na mũthuri ũgwĩtwo Rigiji. Ta twĩrere andũ marauga one term. Nĩkĩ kĩramagia nginya magakinya handũ makauga one term? Niĩ ndĩ ta Wambui ndarora ũrĩa maũndũ marathiĩ na ndarora kĩrĩa kĩragia thirikari ĩno njũkĩte to one conclusion that favor ya Ngai nĩ yehereire mũnene witũ wa bũrũri ũyũ. Favor ya Ngai nĩ mwehereire tondũ ndarĩ na ũngai na maũndũ marĩa areka kana maũndũ marĩa tũrona thirikari ĩno ĩgĩka no ya kũrakaria andũ o mũthenya atĩ okĩra kĩroko kana mokĩra kĩroko arĩa marutagĩra wĩra thirikari ĩno mokĩraga magĩciria ũrĩa mekũhinyĩrĩria mũingĩ wa Kenya ũrĩa mekũiya mbeca citũ iria tũraruta magoti maratinio na ruo rũingĩ mũno nginya pay slip mũndũ ndarĩ kĩndũ arainũkia. Marokĩrwo marakaria andũ ti kũraga ciana ti kũhinyĩrĩria andũ na magoti ti kũremwo gwĩka programs ta rĩu barabara gũtirĩ kũndũ niĩ ndĩrona Maragwa constituency yothe gũgĩakwo barabara ona ĩmwe. Mike Njenga nĩ tuonete ũtongoria for the last 20 years reke tuge ũtongoria wa Kibaki Kenya was a construction site. Ũtongoria wa Uhuru Kenyatta Kenya was a construction site. Wathiaga o handũ ũgakora ĩno nĩ thibitarĩ ĩno nĩ barabara icio nĩ thitima irekĩrwo mau nĩ maĩ maratambio ma kũrĩma na ma kũnyua. No thaa ici gũtirĩ wĩra ona ũmwe Mike
ũrakorwo ũkĩrutwo no magotire nĩguo tũrĩhirio maingĩ biũ no tũtirona kũrĩa marathiĩ tũrerirwo tu nĩ tũgwĩka no gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũrekwo koguo nĩkĩo andũ matarakena tondũ andũ nĩ ogĩ wanjĩra gwitũ nĩ ũgwaka bararĩ nĩnguona bara ĩyo ĩgĩakwo nĩngũmĩona budget-inĩ atĩ ndathiĩ kũrĩa ministry-inĩ nĩngwĩrwo bara ĩno ĩ budget-inĩ na nĩ kwambia gwakwo hĩndĩ fulani no thaa ici gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere andũ matuirwo ta andũ akĩgu nĩ matũire mahenagio nĩ matũre meragĩrwo na kĩrĩro gĩkĩ gĩtikinyaga koguo nĩkĩo mũingĩ ũkinyĩte handũ ũkauga nĩ matuĩte itua atĩ rita rĩrĩ mũndũ ekoya mĩaka yake 5 na inũke nayo tondũ nĩ aremetwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa mũingĩ wa Kenya ũrenda. Professor nĩ kũretwo ũkĩrorera na mũno onaga kuona forum-inĩ ingĩ ũkĩarĩrĩria mũno ũhoro wa bũrũri witũ ũrorete kũ ta tũhetu o kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ ũkĩrora ũkĩona nginya methugunda na meharĩria marĩa meharĩirio ma mũthenya wa rũciũ tũrorete kũ twĩ ta bũrũri harĩ handũ ndĩroigire atĩrĩrĩ Kenya is in a revolution na don't sleep through it ndũgakome kwĩna revolution na tũratarĩria revolution ti gĩko kĩa mũthenya ũmwe ta mũtĩ gũtemwo na kũgũa revolution ta warora ya America nĩgetha magĩe na states icio meta United States of America yatekire mĩaka 8 right ĩgakinya hau ni revolution ya French Revolution ĩrĩa twaragia ũhoro wayo mũno yatekire almost the same period ya Chinese yatekire 20 years nona na nĩ ũgũthi itũ gũkũ Kenya nĩgetha tũkorwo tũikarĩte hana wa boy tũkĩaria ũguo tũraria na ndagĩta na wakiri tũikarĩte ũguo tũraria itũ yatekire 10 years kuma 1952 ya 1962 revolution hĩndĩ andũ moiga nĩ ciigana na magacoka makamenya bũrũri witũ tũkwenda ũthiĩ na njĩra ĩno na nĩgetha ũthiĩ na njĩra ĩno tũmambĩrĩria gũthugunda meciria no mathiĩ na ihenya kana mathiĩ kahora na ithuĩ gwĩciria tũngĩambĩrĩria kuga kuma 20 twambĩrĩrie kuga 2019 na kũu kabere tondũ gĩkoretwo ona hĩndĩ ya Uhuru kwena kaũndũ kanini no ũhoro wa kĩrĩria kuma 2023 nĩguo andũ magĩa na protest cia thaburia woka wakora twina protest ici cia 2024 cia Gen Z na rĩu mwaka ũyũ ũkorete kĩrĩa protest iria irathi na mbere na nĩ igũthiĩ na mbere na rĩu already andũ mambĩrĩrie ku define the end game ya this revolution rĩu ĩretwo one term which is basically a statement of peace ithuĩ tũrenda thayũ koguo nĩ mauma harĩa ha must go atĩrĩu no nginya thiĩ oro rĩu moima ha must go tondũ tũiga atĩrĩrĩ must go egũthiĩ ũmũthĩ na katiba itũ ndĩtũtarĩirie wega how a peaceful transition can come from must go wacoka warora bunge na ũrĩa manipulatetwo gũtirĩ impeachment kana change within the constitutional order ĩngĩ take place nĩwona rĩu andũ makauga atĩrĩrĩ reke tũkirĩrie mũigua na mahira but one term that is 11th of August 2027 this country has a date with the destiny na twina ituku na rũciũ na nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩyo kana gũthiĩ atĩa no nginya bũrũri ũgarũrũke tondũ wakoti ũguo revolution ndĩgathi na mbere ĩgatake another dimension na rĩu dimension ĩyo nĩ mũndũ ndangĩenda gwĩciria tondũ mwe tũtũrĩte exile tũtingĩenda gũcoka kũrĩa twarĩ tũkwenda gũikara gũkũ mĩciĩ nginya matukũ maitũ nĩ ũndũ ũcio harĩa tũrĩ ngwĩciria mũnene wa bũrũri nĩ arathikĩrĩria na andũ arĩa mamũtaraga nĩ marathikĩrĩria ndũkahithe kĩongo gĩaku mũthanga-inĩ buried in the sand wambĩrĩrie kuga ndũraigua kana wĩtue ihiga rĩrĩa rĩeragwo rĩtiraigua no nĩ rĩraigua tondũ maũndũ marĩa marorio nĩ andũ ti maũndũ maritũ mũno mbere tũtirenda gũcoka kũrĩa twacokete kwa Moi tondũ aingĩ tũkũrĩte we have matured na age ya Moi. Ndakwĩraga Njenga niĩ ngĩthomithia Moi University ndathomithirie Moi University mĩaka 7 mwaka wakwa wa mũico ndaripotaga kwa CID every morning atĩ nĩgetha ndĩmerekere ndĩrathomithia
twakinyite wana ucio hau ndio twakinyite umahe notes ciaku cieria ti note nyambe jikare hau nyambe thomithie CID uria wacagũrĩtwo na magacagũra mũmĩrũ ati nigetha tutuike ni operation ni kiria one on one operation ukabira ni ndirathi kurokera kiroko every Monday morning na reka guo ni ndu waki ati tondu kuria ri Hassan Omar na andu ari angi ni mathire nyamu kiria mona mundu gwitwo muite riu kumugeithia na ri wari munene wa Sabina hindi ono wari na mugapo ria munene muno wa opposition just kuona muite nitinie ni kirathi giakwa my class riu gacoka gwatuika ati kirathi kiu no guthukitie mutwe ona ni muraria na muite uguo no nginya karipota kiroko uge kiri urathomithia hau niho turacokio ona ni tukirite hau tondu haria tukirite twambirie guthikiriria thingo ndukaiguo ri oroiga nigetha utigokwo tondu ngukite na nyamu ciretwo disappearances na abductions ici ciambiririe na Gen Z riro ya ginya andu agima haria Kangari haria muthuri gwitwo Shata arokeirwo kiroko kimwe tigani andu moigire mbu na magakorwo ni makite mahandu mari ingi ri muthuri ucio na tutigio kuri ari no muthe akiri hau no ukona kwina kigagayo kia muthemba uriku riu wacoka warora andu ari makuite either moko-ini ma thirikari kana matekumenyeka mathite na njira iriku ni aingi muno riu andu mwe wa mburi na wa nguku na nyamu iria turiaga utuikite wa bata gukira wa mundu tondu ithu turi athuri inde turi kiama-ini ri ni twiraga mburi kiria kiratuma tumirie tutigukunuha ndirakunuha riu aya ni gutunuha marotunuha tondu turo waku ti mukinyu na ni ugacoka gekatia ageka maundu macio riu warora maundu macio hari maumirira meri me haha wa mbere is the path to peace to one term ndramita the path to peace njira ya thayo ati tugweterera nginya gatibe koiga na ihingure na ithuĩ muthenya ucio tugokira tuge uria tukwenda na tugite ithuothe ni one term tio that is iyo ni njira ya thayo to peace no kwathire na Ojwang uria gwacoka gwathi na mwanake ogwitwo Kariuki akirathwo hau Boniface andu meroreire riu na kwa wika he ungenyige wa Jomo Kenyatta nawe rakerire hau riu njira yo yambiria kugerwo ri riu gacira kagina kondo ka kwambiria gwitua na niguo rucio andu marorete muno monera ukahana wakone mbira rucitu uria ciambiria kwibanga mambiria kuga Iran kwina haro ni gwakorwo na terrorist uguo ni kahutania na maandamano riu ira kana iyo turakorire ni mirisha iraheo njuguma ciumire street heto protection ni thirikari tigwa riu rucio tutiui kana ni bomu igaikio kana nĩ gũgekwo nigetha matharari horo cio wa Gen Z lekiana kena iritu marekwo maandamane ithuĩ tutiramoima thutha tondu maretha rucio rwao ithuĩ aingĩ nĩ twenjoete bũrũri ũyũ wega mũno niki kiratuma tunuhe ciana citu why taturia atiri tanathi kwi wakiri when wathire exile yes tatwega cira gaku ka ugikauma guku ugikora ugathie kuria America reke tuge kiria ndekire twathire tugithondeka nyamu yetagwo UASU that is November 1993 na tondu masters yakwa ndekaga na nyamu yetagwo Trade Union Movement on a demonini I was a junior lecturer very junior actually ndari assistant lecturer gatina karia umaga warikia githomo kia masters tondu twitagwo tutorial fellow kabata kau kangi ni ndathie moi tondu nikuo kuroneka kwina nyeki nduru tondu Nairobi nduhota gukurira kuo athoguo na agukaguo na atataguo rĩothe marĩ kũu ndũngĩkũrĩra tũgĩthiĩ na kũu rũgũrũ kuo kwĩna ngwacĩ nene rĩu rĩ twagĩthiĩ mundu gwitwo Jirongo na William Ruto na arĩa angĩ marĩ wa AK97 92 hĩndĩ ĩyo wa AK92 nĩ mambirie gũsupply mbeca cietagwo Jirongo nĩ noti ya 500 ile ya 500 rĩu mũcara ũrĩa twandĩkĩtwo na gũkinya January 1993 thutha wa gĩthurano inflation ile yarĩ kuo ona Karaji ndũngĩhota kũrĩa mũkawa wetagwo Sirikwa nĩguo warĩ mũnene kũrĩa rĩu nĩguo twandamanire kũrĩa
na kuo kuria kungi no marandamana nĩ ũndũ wa inflation ĩrĩa yokire nĩ ũndũ wa gũthondeka mbeca cia bandia igacoka ikaheo mũingĩ ikaga atĩ nĩ mbeca itanyitĩrĩirwo nĩ ũtonga wa bũrũri na njĩra nguhĩ njenga twagĩthondeka UASU nĩ twakĩandĩkĩirwo marũa tũkĩbutwo na warimũ wothe makĩrũrũngana barabara. It was the largest strike ya university ever. Kuma hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ nĩ makĩbutirwo wĩra no niĩ kĩrĩa kĩandeithirie no kĩo gĩakwa tondũ ndarĩ na script 2,000 itamakĩte kana ndamakĩte ciĩ gwakwa nyũmba ndarĩ na script ingĩ 400 na ndarĩ na ingĩ cia 250 ũguo tondũ ndarĩ na irathi cigana 3 rĩu kwarorwo na kĩmwe yakataga across the university tondũ nĩ course cikoragwo ciĩ general rĩu nuona senate yambĩrĩria gũikara thĩ makĩona matingĩ graduate ciana imwe itikũ graduate makĩria ciana andũ hĩndĩ ĩyo andũ matiakinyaga 10,000 makĩrĩ anini niĩ kĩo gĩakwa nĩkĩo gĩatũmire university tũmane gũkũ Nairobi harĩa ndaikaraga mera professor hĩndĩ ĩyo ndarĩ kamwana kanini ĩrwo Kagwanja nĩ ukwenda gũcoka wĩra kana ndũkwenda gũcoka na tondũ ndarĩ very junior yona reke njoke wĩra yethe scholarship rĩu nĩ ndagĩcokire wĩra without terms na hau niho twamenyanire na mũthuri ũgwĩtwo Kĩraitũ Mũrũngi tondũ nĩwe wakĩrĩ wakiri wakwa na Justice Kathũrima acio nĩo moimaga gũkũ Nairobi gũthiĩ gwĩtĩka cira with me tondũ ona ndũrĩ nginya wĩra ndũrĩ na nginya othe merĩtwo matigakwandĩke so eventually on a nation tondũ ndandĩkaga I had to do a pen name ndarĩ na rĩtwa rĩakwa rĩa gwĩtua rĩrĩa thirikari ĩtangĩona ĩtagwo pen name nĩ niĩ ndĩrandĩka nĩgetha at least ngakĩona tũmang'oto tũtũ tũnini twa tigiti wa gũthiĩ kwarĩ kũritũ mũno so the end result nĩ atĩ ndaikarire mwaka ũcio 93 na 94 95 ngĩona scholarship rĩu mũico-inĩ wa mwaka ũcio nĩguo ndagĩthire United States niĩ reke ngwĩre ndĩ ndege-inĩ ndarora thĩ ngĩambata ngiuga gũkũ ndigacoka yurage kĩega niĩ tondũ ndaiguĩte nĩ hinyĩrĩirio mũno rĩu ndakwĩra to hau nginya gũkĩnyitwo tarĩu he hĩndĩ ũgoka ũkanyitwo ũgĩthomithia harĩ anake arĩa tũgĩthomithĩtie aingĩ gũkũ nginya makĩrĩ ho aingĩ tũtakũmagweta marĩtwa nĩ makĩona ũrĩa kũragĩthiĩ Adan Keinan akĩrĩ mũrutwo wakwa hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnini mwanake mũnini so na njĩra nguhĩ niĩ ndahaica ndege ndĩna scholarship yakwa ya Fulbright tondũ nĩ ngwamba njikare wega mĩaka ĩyo ĩna ngũkorwo ngĩthoma rĩu ũtũũro ũcio wothe ũngĩ nĩ ngũhota kũhũrana naguo no Kenya ndigwĩka atĩa ndigũcoka no reke ngwĩre bũrũri wĩ bata tondũ ndiaikarire mwaka ũmwe itambĩrĩirie gwĩciria gũcoka Kenya na ũrĩa tũgũka gũkũ kũrũ no ũraigua ũkĩenda wĩna marũrũ ũguo ndacokire 2001 ngĩũka no ndiacokire university ndathire Kenya Human Rights Commission no ndokĩte research mwaka ũyũ ũmwe ndathire Kenya Human Rights Commission nĩguo twathiaga kũhingũrĩra mũngĩki anake aitũ manyitĩtwo nyamwĩtagwo nĩ mawakiri habeas corpus nĩgathiĩ kũria arĩkũ Maina wa Njenga na acio angĩ nĩguo ndatuĩkire scholar wa mũngĩki ti kĩndũ kĩngĩ gĩatũmire nduĩke tondũ ndarĩ na so much information ndacoka mũrĩmo no gũikara thĩ ndaikarire ngĩandĩka chapter ũmũthĩ chapter iria ngĩandĩka Power to Uhuru Facing Mount Kenya icio ciothe article cio ndandĩkĩte nĩcio irathomithia Oxford na kũrĩa kũngĩ nĩ ũndũ mateso ma bũrũri ũyũ niĩ ngĩtuĩka scholar wa expertise yakwa ngĩambĩrĩria niĩ ndambĩrĩria gũtuĩka wa humanitarian na refugees na displacement tondũ wa trauma ĩrĩa ndonete hĩndĩ ĩyo tondũ ngĩgũcokia thutha hanini ndandĩkwo mo university 1992 wambĩirwo no wambĩrĩria gũtara mĩaka ndandĩkwo mo university 1992 ngĩtonya ũguo gataũri getagwo Cheptiret nĩgetha thiĩ ngangĩ getagwo Keses nĩgetha nginye university ndakorire andũ mena itanda ng'ong'o angĩ twana tũkuĩte mbata tũngĩ nĩ ngũkũ ũngĩ nĩ tũbũri arahũra na ng'ombe ngĩũria andũ aya nĩkũ moimĩte kũ na mathiĩ kũ ngĩrwo nĩ gĩkĩ nĩ gĩkũyũ kĩrĩa kĩaingatwo mĩgũnda-inĩ that was my welcome to Eldoret gĩkĩ nĩ gĩkũyũ kĩrĩa kĩaingatwo mĩgũnda-inĩ marathiĩ kwa DO Keses tondũ nokuo kwĩna thayũ na DO ũrĩa marakora nake rĩ ena rĩtwa orĩa arĩa maramahũ rĩu ũkarigwo nĩ atĩa kũhana rĩu so no understand kĩrĩa gĩgũtũma atĩ gĩthomo gĩakwa gĩothe ndagĩsacrifice displacement history ya bũrũri ũyũ na arĩa magĩkaga
studies aria makinyite masters na PhDs gutiri mundu ungihota guthoma tathomete wira wakwa no ti kwenda kana gwitugiria ni ruo wa bũrũri ũrĩkũ haria ndagereire riu ndagicoka America ndoigire ni ukundi guikara so I went to South Africa gikara miaka Kibaki no wanjokia bũrũri ũrĩkũ. He's the one who sent muthuri gwitwo Mwangi wa Thũita agitumana muthuri ungi magite kugweta matagwetagwo moke manjire coka mucii ngĩũka 1996 gicoka ngĩũka tukiandika foreign policy ya bũrũri gicoka ngĩũka campaign ya Kibaki 2007 this strategist rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo muthuri umwe murata wa Kibaki anjirire kagwanja ona gikoina guo guikara kundu guthii no ngikenda guthii nduguthii ari munene wa airport hĩndĩ ĩyo chairman akinjira andu akothe ngumera nduguthii ri kundu urathii riu niguo ndagikarire kundu kuriku guku na niguo twagika katiba the new constitution the 2010 ni ndari mwena wa ndarugamirire Kibaki in all those negotiations na maundu macio na riu inatho wacoka tondu bũrũri nĩ wambĩrĩria kũhingũka ukete hope nĩ twagĩa foreign policy njerũ Kibaki nĩ ambĩrĩria gũcera kũndũ maũndũ nĩ mahingũka andũ nĩ maroiga ũrĩa mekwenda ona we mwene mamwĩtaga ũrĩa mekwenda hau no andũ mahũcũkĩire atĩ ona Kibaki kũmwarĩria mamwaragĩria ta kamwana ka street hĩndĩ ĩyo nĩ kũririkana onake we mwene ndakĩmakaga nĩ akiraga ũguo agwĩta maviakuku arakara so it was a free environment na tũtikaga for granted uria Kibaki atutwarithia tondu no watuma turiganirwo ati kwari na oppression ya muthemba ucio ikoretwo kuo twariganirwo ni undu waki twariganirwo tondu Kibaki athanire na constitution iria ya tene o iria Moi atuhotaga nayo atuhinyagiriria nayo na riu umuthi twina constitution njeru no tucokete haria twari even worse tondu I can tell you for sure hĩndĩ ya Moi gutiakinyite ikuũ cia muthemba uyu it was not there ni twenyayo andu ni makuagwo no mundu akuo ni twamenyaga raira ni akuo umuthi anyona ni athio umuthi my cousin Ngotho wa Kariuki ni akuo umuthi that one we knew na tukambiria kwibanga ithuani ona mundu wa kawaida utekite watho ni amenyete kiugo gitagwo habeas corpus no tari watho wikite handu ati ariha you know tatuonie haria ari tondu disappearance cia hĩndĩ ya Moi ciarĩ constitutional kanyitwo ukerwo ukohwo kiwatho ni uramenya ni oppression riu hathuka thina ha muico-ini hĩndĩ ambĩrĩria kũrehe hara cia makati cia ukabira agaciĩtaga ethnic clashes na itiarĩ ethnic clashes these were not ethnic clashes ino ni bara ya thirikari against raia thugunde informal ni ĩtagwo informal repression it was a form of informal repression na yari Sudan yari mabũrũri mangĩ no Kenya nĩ yakĩrĩte mũno Kenya na Cameroon nĩkuo yakĩrĩrĩirie na nĩ kuma 1992 nginya 1997 yathiĩ mũno 1998 nĩgetha mũndũ gwĩtwo Jesse Jackson atumwo nĩ Clinton okere Kenya enough is enough rĩu kuma 1997 maundu makiambiria ukihorera hanini koguo Moi akihorera mundu gwitwo Kibaki niuga mucoke ngurikana ni athugunda nguruvu iria ari nacio ajenga akaruma mwena uyu inyuĩ na inyuĩ enda muthathaure maratathi no tukumwe mwari iganona twabangĩtwo nĩ ukuga kibutha kibwana twana mwanake mutigaire gwĩtwo Stephen Njiro wa muthuri wetagwo James Njiro wa kũrĩa Kirinyaga na akĩimĩte Ngeretha agoka twakĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Muhisa Kitui twarĩ na Rafael Tuju twakona athomi angĩ Marango marĩ aingĩ twakoragwo tuthiũkĩirie mũthaũra tondu tutiarĩ na maobici formally kũrĩa Harambee House no wĩra ũrutagĩrwo Harambee House twaiyũraga kũu hĩndĩ ya Kibaki arĩ around na nĩ mũramũhe advice na nĩ yathikĩria council yanyu tiga council onake we mwene nĩ etanaga igua kwĩnaga crisis agatwĩta ithuĩ tũtigũikarĩra ite icio cigũikarĩrwo nĩ makabinet tũtigĩthurĩtwo ũgũkorwo wĩ thutha wa mũndũ rekara thutha wa mũthuri ũgwĩtwo George Saitoti na mũndũ ũgwĩtwo Kĩraitũ hau nĩho ũgũikara na hĩndĩ ĩyo gĩkorwo nĩ ũhoro wĩna maũndũ mangĩ nĩ ndagĩikara thutha wa mĩcuki hĩndĩ ĩyo nĩguo ũndũ ũgũka rĩu twarie ta nĩ ũhoro wa
hari hindi gwakinyire constitution ino ima no Ivasha gwituika ati ni Raila ni ora nayo no gũkorwo ũhoro mũnene mũno in the corridors of power ati Raila nĩ ũrire na katiba na katiba ndwambĩrĩria rĩu ati Raila nĩ ora na katiba na rĩu rĩ katiba ĩno ora nayo atia tondu the core constitution yari okay no transition clauses rĩ nĩ hari handũ cio igakĩbaki ndekũrũgama kana ndangĩrũgama yagatoka nĩ abanwo ni constitution ndangĩrũgama another term na andũ ta mĩcuki makoiga there is no reason for that ino nĩ Raila wekĩra maũndũ maya ha katiba-inĩ ĩno and a few other things, particularly the transition kuma Kibaki with his followers, successors. Gwenda kira tugakomo hau tondu he train of thought na ntukwaje na muthuri utukauga atiriri auga atiriri ati aria ma advice munene mamwire mujitikiria thuri we riogategwo kanini ne mukiuria giko kiugaga Darora mundu gwitwo Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta athanire na andu a Mangu na andu a Makerere. Akire tia Mangu ni alliance. Alliance ha gikuyu. Ona kedwe murwanyi na thio alliance. Alliance na Makerere. Athana na andu alliance na andu a Makerere. Niho mundu gwitwo Kibaki arigirwo okay aikarire gitikire guku Kenyatta ni agithie mundu gwitwo Moi nake nioka ni athana na nguruvu ingi itari ya thukuru on hanini athana na Mulumutisia athana Kishotara akika Kimani bodi tikiria tuthie gwetete maritwa tondu ndenda turore haria tumite na haria tuthiete Kenyatta nio mundu gwitwo Mheshimiwa Mwai Kibaki nake nioka nake ni athie Mangu athiagira andu Mangu ya peers yake ya Mangu ni amuyira nioka we woka weru ihi ukari usoka Kenya twake bururi uyu Uhuru nioka na ke Uhuru ni athana na peers yake a St Mary's tatu yo horo wikuri kwa kaida arathana uyu ona ton tribe okero pie wake turamuona niyo pie wake bakyo digimurikana pie wa hiyo professor wa Uhuru Professor Wanjohi Wanjohi ndio wale pie wake haki Professor Wanjohi Nick Wanjohi yes Wanjohi ndio vice chancellor Jayquat. Haya, mundu gwitwo Uhuru athana na pie wake tukuona mara ni eherio mara ni acokio iria maundu mathie meka atia mundu gwitwo nake Kenyatta senior cio nathanaga na Eliud Mahehu na Jeremia Kĩrĩinĩ othe twamwe na mari athomu hindi AJG Kĩrĩinĩ ta sokaru uke uhe APA turaigua riu na ndaiyirwo umenye wa wako ndio wakiri hatari muno ona ni ndĩratembea ni ndĩramweithirie bill ndĩrenda tuingire rĩrĩ wakiri nda tuingire haria bururi u tondu kiuria gitu ni bururi ũrorete ku thĩna ũrĩa mũnene mũno rĩ nĩ atĩ hĩndĩ yothe tukiaria ũhoro wa ũtongoria tuaga ati ũhoro wa mũtongoria na advisors ake niĩ I'll take a different point ati mũtongoria we mwenyewe no mwaka ako ena vision yake niwe ukorwo agithurĩtwo no mwaka we mwenyewe akorwo ena vision yake kĩoneki gĩake kĩa harĩa arenda gwĩka ate gũtwarithia bũrũri ndũngĩtuĩka atĩ we ũroka gũtongoria ndũrĩ na kĩoneki weteire atĩ tuke nĩ gũtarwo ũreka ate gũtarwo advisors aku nĩ gũteithia gwĩka atĩrĩ ũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku koguo we mwenyewe no mokoko wĩna haki na to ũhoro-inĩ wĩgiĩ bũrũri ona kambuni iria nene ikorwo ikĩrũgamĩrĩrwo to nĩ wĩra wako mũno nĩ ngorwo ndĩ corporate lawyer no mwaka we mwenyewe no ngĩkorwo ũrĩ CEO wa kambuni atĩ we nĩwe ũkoretwo ũkĩrũgamĩrĩra kambuni ĩyo ndũngiuga atĩ ũgũtongorio nĩ directors aku a kambuni ĩyo we mwenyewe no mwaka wĩna kĩoneki no tondũ ndũngĩgĩikara thĩ atĩ hokorwo nĩ ũrahingia maũndũ macio mothe ũrĩ wiki-rĩ no mwaka wĩna andũ a gwĩka atĩ gũgũteithia na rĩngĩ agũgĩkũrũnga magakwĩra atĩ kweri tũngĩrũmia njĩra ĩno ũrakiuga rĩ nĩ gwĩka atĩ nĩ gũthiĩ na njĩra ĩtagĩrĩire
no kitu kireko kina bata muno ni ati mutongoria ni mukako we mwenyewe ati andu aria erathirukia nao ni andu mena ugi uria utakinyanirie na ugi uria enaguo tondu gutie mundu wihotaga ari wiki no mukako wina andu ate akonta munene wa economy wina andu ogi nginya gukira munene wa mathabu munene wa security miena yo na munene wa political science maundu macio mothe tondu no mukako wina andu aku aria mangihota gwika ta gugutara no we mwenyewe no mukako wi mundu wi tiari guthikiriria ati nduratuika ati ndurenda ati gukirwo ati riu wakoni ta bwana Kagwa Professor Kagonya tondu we na ugi gukira ri no ambia gutuika ati no ambia kuona ta mundu ni agire na akiri nyingi muno kungira kana akoni ta Wambui Nyuto ako na ugi muingi ati riu na ugeka undu reka atia tondu ugikoi mutongoria we na kioneki na mutongoria urenda bururi uthie na mbere onageria muno kurehe andu mena ugi muingi nginya gukira nigetha muhote gwika ndu bata wa kure munene ati mukorwo mina maundu maria makuhota gukinyairia uthii wa na mbere nigetha andu aku mateithike no nguhengerekano munene muno ya mundu wetagwo Abraham Lincoln Abraham Lincoln niwe president thiini wa America uria uikaine muno uria ahotire kunyitithania bururi na bururi ucio ugituka ati neka ndunagayukana atuika president ye atangathwo gwetukani atuika president andu aria atatu athire kunyita aria mamutethire muno kugiriria nginya bururi ugayukane athire kugira andu aria mavinganaga nake andu aria makoretwo magika nomination ya Republican aria mathitu kuvingana nao andu mari na support na muno nginya kumukira tondu Abraham Lincoln nigetha ithie gutuika president ri magithi gwika nomination no ona polls ciothe cionanagia niwe namba 4 ona tiwe wari ki namba 1 hari mundu wetagwo William Henry Seward wa kwetwo ri senator wa kundu gwitagwo New York ucio na ni wari mbere ni oikaine uyu ni guthi gutuika president hari mundu wetagwo Salmon Chase na kari senator wa kuma kundu gwitagwo Ohio ucio ni woneka no gutuika ki namba 2 wakatatu ni mundu wetagwo Edward Bates nake oikaine muno na retired judge oimete kundu gwitagwo Missouri acio atatu ni omoikaine ati ni okay uyu mundu witwo Abraham Lincoln ari guko namba 4 na ona kundu kuria oikaine no kundu kiria state ya wetagwo Illinois kuno kuo oikaine no mathie kura ndura githakire game yake ya siasa gikate akihota ndwa yake na magithie gutuika ati ni mahuranira utongoria wari uhoro muritu muno tondu kora andu maika siasa ni maria nginya makahitania no arike gutangathwo ni atuika munene mundu uria oire atuike secretary wake wa state ni taweru prime minister wake oire mundu uria wari na support ni muno kumukira ucio wari senator wa New York ucio wetagwo Seward akiocoka akiongo wetagwo Chase na kiongo wetagwo Bates andu acio no mamuteithire guthondeka bururi gukie sivo yari kumia kena akiteithia nginya makihota kunina andu aria makihota kuhota andu aria menda kugayuka ni bururi akihota kunina uhoro wa slavery mundu ucio atuire na ngumo nene muno thina ungitara president uri ngumo nene muno thiini wa America ni Abraham Lincoln itumi niki tondu mundu ucio na gutuika ati ni arikire gutuika president oigire ni riu haria ndakinya bata wakwa ni gutongoria bururi bata wakwa ni kuona success ati bururi ni wahota guthie ki na mbere koguo ngucaria andu oge andu mena kioneki andu mena support ndigutara muno ati tondu aya ni moikaine nginya kungira ati andu aya mari na ugi muingi muno kungira ni ndenda bururi wiki ati guthie na mbere ucio ni mutongoria mugi no riu ungitara mutongoria witu atongoretu ni andu aritu ungitara bururi witu na twarima ugikorwo mundu mutheru kana we mundu mugi muno iyo ni qualification imwe ya mbere ya gutuika twendo gikuhiririe ki president endaga mundu muritu mundu wina giko riu bururi ndungithie na mbere tondu kwiragwo ati hingo ciothe ndongoria ingithua ira ingi tingikate riu twina thina muno no bwana Njenga kira kingiruteithia ri no moterero yake ya one time utirengi ndirona ni dawa ingi uhoro cio one time ni tukuingirira tondu naguo nani hena kaundu na prof no hena kaundu karathinia thutha wa meciria makwa oboitwe handu haretu waheta one time uri okuria NCIC inywe ni mwagiru no kona mukiariria president kumuhe advice kumuna ihina ngania kaundu kau arauga kahota gutwara bururi handu hatari hega mundu waku ureta munini waku kana PA waku reke atige kwario wararia ni mugia na kanya
mune mugiana kanya commission-ini yanyu ya gukorwo mukiaririria bũrũri na mugitara bũrũri uria kwagirwo no ukorwo gugithii? Kwĩ andũ matataragwo njenga, kwĩ andũ makoragwo makĩmenya maũndũ mothe marĩa marathiĩ na mbere, na nĩkĩo ũrona atĩ everything ĩrĩa ĩrathiĩ wrong gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũratuĩka blamed tiga mũnene wa bũrũri wika. Arablame wika nĩkĩ? Tondũ we nĩwe ũĩ maũndũ mothe marĩa marathiĩ na mbere in every ministry, in everywhere. Nĩwe ũĩ ũrĩa mũkĩrire na ũrĩa mũgũkoma. Koguo mũndũ no yataragwo ũrĩa wĩna bata na gũtarwo na ũrĩa wĩ humble enough gwĩtĩkĩra gũtarwo. Na nĩkĩo gũtuĩkaga atĩ mũtongoria no nginya akorwo na a center, kana akorwo na mũndũ ũrĩa atĩ mũndũ ũyũ ũngĩona nĩ arathiĩ wrong, he mũndũ ũngĩthiĩ warĩrie ũmwĩre atĩrĩrĩ, thiĩ warĩrie ng'ania, no mwĩre maũndũ nĩ marathiĩ ũru na nĩ abataire kuoya makinya fulani nĩgetha maũndũ mathiĩ wega. Atongoria acio na hau kabere nĩ twamenyaga atĩ tarĩu ta Uhuru nĩ twamenyaga no ũthiĩ at least kwĩ brother yake, no ũthiĩ kwĩ mamu wao, no ũthiĩ kwĩ andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ, tondũ nĩoete andũ thirikari-inĩ na akama empower makagĩa na hinya wa gũtungatĩra mũingĩ. No thaa ici tũtirona mũndũ ũngĩ empowered tiga PA wake, niwe wĩraga Sakaja ũrĩa kũrehe guns Nairobi, niwe wĩraga ma MP ũrĩa megwĩka na ũrĩa mategwĩka. Koguo mũndũ ta ũcio twĩragwo ona ndarĩ na gĩthomo enakĩo, ũgũthiĩ kũmwĩra atĩ maũndũ ma bũrũri matirathiĩ wega. Koguo gũtirĩ na mũndũ wa gũtarwo, na no nginya etĩkĩre kũgĩa na humility nĩgetha ahote kuoya mataro mau mũndũ angĩkorwo akĩenda kũmũhe. Ningĩ njenga njoke ngwĩre, thirikari ĩrutaga wĩra ũrĩa ekwenda. Tarĩu ta in the previous government, tondũ niĩ ndakĩheirwo wĩra ũyũ nĩ Uhuru wa Kenyatta na nĩ njokagia ngatho. Twatua ta NCIC he mũndũ fulani tũrathiĩ kũnyita na nĩ tũrenda thigari matũ support nĩgetha tũhote gũthiĩ kũnyita mũndũ ũyũ tondũ nĩ aracũgĩra ngũĩ kana maũndũ marĩa mangĩ, nĩ twaheagwo support ĩyo nĩ thirikari na twathiĩ kwa DCI magatũthikĩrĩria na tũgathiĩ na mũndũ ũcio akanyitwo na agakinywo igoti-inĩ. Thaa ici tarĩu mũndũ ũcio gwĩtwo Dan Wanyama ũrĩa ũraragia ũru kũhusu rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ akiugaga ũrĩa megũtũtenga nĩgetha tũtikanaingĩre thirikari-inĩ ever. Mũndũ ũcio twageririe gũtũmana anyitwo kana gũtũmana nginya kwa DPP nĩgetha agĩtwarwo igoti-inĩ, ũhoro ũcio nĩ waregirwo. Na nĩ ũkũririkana atĩ ciugo icio aragia harĩa mbere ya president na thirikari yake yothe. Kũu nĩ kuuga atĩa? Nĩ message aheanaga. He was just a messenger. You see? No message he harĩa yaumĩte. We tiwe warĩ mwene message ĩrĩkũ? Ĩyo. Tũrarora tũkona ningĩ atĩrĩrĩ, Gen Z mathiĩ kũrĩa street-inĩ kũgeria kũrũĩrĩra rũciũ rwitũ ta ũrĩa professor haha marũĩrĩire rũciũ rwitũ rĩ, ũrakora atĩ marareherwo guns aya maraumagario nĩ thirikari, tondũ thigari makĩrĩ thirikari. Maraumagario nĩ thirikari, mathiĩ mageke ciĩko ciĩna magigi kũrĩ ciana citũ iria ciĩ street-inĩ, na nĩ right yao gũkorwo street-inĩ gwĩtia reforms in the police sector na gwĩtia maũndũ maingĩ mega. Koguo tũrona atĩ bũrũri witũ harĩa ũrorete, na Maraga nĩ araugire juzi atĩ tũrorete o kũrĩa Haiti marĩ, atĩ tũrenda a country that is controlled by goons, atĩ andũ arĩa ekinaĩ nĩo marĩ controlaga ũrĩa mũingĩ wa bũrũri ũyũ ũrĩkaga, nĩo mariugaga kana nĩ mũgũthiĩ maandamano kana mũtigũthiĩ maandamano, nĩo mariugaga kana biacara nĩ ikũiywo kana itikũhingũrwo kana nĩ atĩa gũgũthiĩ. So we are slowly sliding into anarchy. Na niĩ no njuge itarĩ na fear atĩ as a country, o ta ũrĩa Gachagua araugire kĩama gĩake kĩa DCP gĩtigathura tũgege kana gĩtikahe andũ tũgege tigiti wa kũrana naguo kũrũgama gĩtĩ whether nĩ kĩa MCA, whether nĩ kĩa MP, whether nĩ kĩa senator kana governor kana ona president. Ona niĩ no njuge twĩ ta bũrũri nĩ tũgũbatara ningĩ tũcagũrage andũ marorete na hau kabere, andũ mathiĩte mabũrũri ma nanja magathoma, you know, a president wena a vision ya how the first world operates kana how the western world operates. Mheshimiwa Kibaki
nĩ athomeire ngwĩciria athomeire UK nĩ athomeire kũu meaning nĩ onete ũrĩa kũu maũndũ mathiaga na mbere na how systems work. Yes. Uhuru nake nĩ athomeire kũrĩa college in the US ĩtagwo there is a college athomeire kũu United States meaning kũu United States nĩ onire how a country should be run and how it can work properly. Rĩu na ithuĩ gũkũ rĩ no nginya tũcoke tũroretwo nĩ atĩrĩrĩ nĩ mũtongoria ũrĩkũ ũngĩkorwo na that vision ya gũtwara Kenya to the next level. Tũtigathure tu mũndũ tondũ nĩ arahota kwaria wega, nĩ arahota gũkenia andũ akĩaria, but akorwo mũtongoria wĩna vision for the country na mũno mũno mũndũ ũkoragwo na respect for the rule of law. Tondũ ũngĩkora mũndũ atĩ ego yake is way bigger than the affairs of this country, mũndũ ũtarĩ na proper ũcio nĩ kũmaanisha nĩ mũndũ ũtarĩ na proper esteem. Nĩkĩo atangĩheo advice nĩ mũndũ, nĩkĩo no nginya akorwo handũ ndangĩhota kũ delegate power and that is why this country is failing. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũrĩ we atĩ waziri mũcore a program mwĩke kaũndũ gũtarĩ na intervention ya mũndũ ũngĩ. At this country, however big, ũrĩa bũrũri ũyũ wĩ mũnene, mũndũ ũmwe nĩwe wĩna control ya kila kĩndũ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe empowerete. Andĩkĩte mawaziri, akandĩka ma PS, akandĩka ma advisor aingĩ mũno. No gũtirĩ mũndũ ũngĩka ũndũ. We nĩwe ũma-advisaga, we nĩwe ũmaheaga policy, we nĩwe ũmaheaga structures cia gwĩka maũndũ mothe. So that is why the country is failing. Tondũ gũtirĩ na mũndũ ũngĩ wĩna responsibility ya kũruta wĩra tigo ũcio ũmwe. Na mũndũ ũmwe ti mbogo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota maũndũ maya mothe. Let nobody lie to you. That is why as a leader ũbataire kũ-delegate. Kibaki tondũ nĩ aganagwo mũno rĩ. His people were very powerful. His ministers and PSs. Kibaki aempowire andũ arĩa mamũrutagĩra wĩra. Amaheire direction. Akimera, as the president, this is my vision for this country. I want to do this and this and this. Na inyuĩ responsibility yanyu nĩ kũruta wĩra ũyũ. But for thirikari twĩrĩtwo atĩa marenda bottom up. But what is bottom up? Ũkuma bottom mũthiĩ up atĩa? Have you been nĩ mahotete kũruta ũhoro ũcio tũmenye nĩkĩ matihotete. Mawaziri arĩa me thirikari-inĩ nĩ merĩtwo mũkũruta andũ bottom matware up atĩa. Nĩ merĩtwo mbeca iria twerirwo tũgwĩkĩrwo mũhuko rĩ na no kũrutwo irarutwo rĩ. Why? Nĩkĩ tũtonete mbeca mũhuko? Tondũ gũtirĩ na mũtaratara wĩkĩrĩtwo in place kuonania atĩ ĩno nĩyo vision itũ twĩ ta bũrũri, harĩa nĩho tũrorete na nĩkĩo ũrona every day kũraumĩra kaũndũ, every single day nĩ distraction. Atĩ bũrũri ũyũ ũkore ũtuĩkĩte wa gũteng'erania na ciana nini magĩka maandamano mao. And there is a very good example ĩrĩa Uhuru acetire hĩndĩ ya 2017 rĩrĩa Raila Odinga athire kwĩyapisha kũrĩa Uhuru Park. Nĩ gwatuĩkaga atĩ mũthenya ũcio andũ nĩ megũkua mũno tondũ nĩ mekũhũrwo rithathi na maũndũ maingĩ mũno. But what did he do in his wisdom? Thigari ciothe ikĩehera kĩharo kĩu, andũ makĩrekwo meke ũrĩa wothe mekwenda. Tondũ he hĩndĩ ũroraga ũkona atĩrĩrĩ, ũgũtinda ũkĩrũa na andũ arĩa mena a certain conviction na ndũngĩhota gũcenjia conviction iyo yao. Ukarora na ũgĩ waku in your wisdom ukona atĩrĩrĩ, you only need to allow these people to continue with what they are doing. Twĩna mũndũ ũtarĩ na empathy kana ũtarĩ na tha na ciana iria twĩnacio gũkũ bũrũri-inĩ witũ. Atĩ nginya a simple pole, message ya kuga pole sana to the family ya Ojwang ũrĩa ũroragirwo kũrĩa Central Police Station tũtirĩ tuona nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Pole ragĩũkire ya ciringi mirioni 2 na mũthee wa Ojwang. Reke ngwĩre. Arauga mũthuri ũcio nĩ akagĩko kĩrĩa gekĩtwo nĩ athuri angĩ. Augire pole ĩyo after bishofu maruga makĩmwĩra atĩ ona ndarĩ na empathy na sympathy na families ona tũtirĩ turona message ciake. 1 week later icio nĩ pole genuine Mike. Icio ĩti kũhaka mũndũ nĩgetha akire atige kũiguĩka
mwana ucio Ojwang worth milioni 2 Mike na ucio ni an only son ona tigana nacio aria 63 families makuire mwaka muthiru na turathie kumaririkana muthenya wa rucio matire maheo justice yao aipo erathie gwika press conference hamwe na the oppressors oragani aria maroraga Gen Z nio aipo iria fataire kuhe families justice irathie gwika na press conference in the same meeting. That was really shocking on a dia expecta gondo tocio aipo enori 63 families amwe mena bullets maguru amwe ni makuire amwe ni cio jetha ici amwe ona matingihota kuruta wira tondu maisha mao ni magarurukire and some of them ona matiari protesters amwe mathiaga mawira mao amwe ni kuinuka mainukaga magikorana na mutino no the progress ya mashira mao gutire kuoneka progress na ni joy na ndina wira ati it is very easy kunyita muthigari uria warathukirie mushinga tondu no gutwara mishingeo tondu no gutwara mishingeo ballistics ukona mushinga uyu ni warathukio muthi ningi muthigari akiwira kirokri aruta athiaga amari akaheo mushinga wake niguo uyu akaheo bullets ciake akerwo ciaku ni umuthi ni 24 kana ni 40 kana ni cigana no gicoka hwaini no nginya utarirwo wacokia cigana. What am I trying to say? Mundu wothe warathukirie mushinga muthenya ucio wa last year mweri 25 of last year wa June ni oikaine na thigari ni mamoi no aipo ndirira hota gukinya andu aya ki igoti-ini nigetha families iciri igie na justice na ningi no njuri atiriri ciana cia Gen Z citakinyite nginya miaka 30 ciagia hakiri cia hana taingi ta ciemo powerful gukira thirikari. It is because thirikari no yagete wisdom Ngai ni amehereirie wisdom wa ku rule bũrũri uyu matiramenya ni atukanire na gutwikaga ati Ngai akienda gukunina ambaga kuihuria matuhuhu agakwira uraga ciana ciaku uraga fio wage nginya akurule rucio mongerere magoti maremwo nginya ni kuhuhia na gutiri undu wira ukuhota kumarutira reke mathine fio nigetha uhote kumakanyanga umatwaragire mboco makuinage kiroko nginya hwaini you know agakuihuria matuhuhu mutwe ugatwika confused ukaremo kuruta wira uria fataire kuruta ni ingira munene wa bũrũri tondu andu ni mamucagurire na wendo muingi muno no ni wega ni njue ni ta wa boinyo to dia mucagurire tondu ni ndonete ati uyu ti mundu ungitwara bũrũri witu haria tungienda na ni ngenaga tondu ni twatwikire vindicated ati maundu maria tweraga andu uyu mundu ni agatunyarira na ni agatunina uyu mundu ndatwendete ona hanini ni muonaga no gufuto turafutwo mawira aria magikorirwo thirikari-ini ni tuonete ati haha niho end up no Ngai ni atuheire mutongoria uria we andu makiendaga at that time no njuge in the next 2 years twina miaka 2 na mweri umwe tigarite wa ku make a decision for where the next Kenya shall be ni ingira andu aitu reke twitikire kunyitana tutekugayanio no na tukinyitanaga twitikire gucagura mutongoria uria ugutwara bũrũri witu to the next level ti mutongoria wa gutuheaga handouts hindi iria tutari na projects taru gwitu mai maria twatwarire kwina project itago Gida irrigation project mai mahetwo million only 600 million Mike Jenga maheirwo 300 Uhuru Muigai wa Kenya teherari mai magikwama mai andu matire mai makurima miferethi hau no guthukera thuka iyo ni ku wastage of besha cia thirikari ati ndungihota kuikirara andu angida mai ndungihota kumongera 300 million ka program kau karike tondu ndurenda andu angida mahote guteithika ati kuria thitima ciakinyirio gakona karia kamwe kanini gatageire thitima na ho kimorori citingikirwo niki acio ni andu a kimorori tigana nao
Ndendo rugamire hau nindi kwana thirikari yo ingi ni go make sure twacokereria tukwerera o hau twatiga no ni ngoda kuria tirire hwae ni turonire president wa mawakiri akiuga inyuĩ muhetwo mbeca nyingĩ mũno na kũmakĩra na arauga ona hatirĩ wĩra mũrutaga nĩngwenda gũcorrect nĩtũgũcokia arauga by the ona hatirĩ ũndũ mwĩkaga mwĩ NCIC na mũraheo mbeca gũkũ na marori yet o hatirĩ kĩndũ menakĩo aipoa tũkona chairman wa aipoa agĩthiĩ kũrũgama atĩ ũramĩcaria no mĩrĩte atĩa tũrĩ bũrũri ũyũ nyingĩ ni miaka twatigia miaka ĩrĩ rĩu ĩrorete na nuthu tutire IBC twiha bũrũri ũrorete kũ mithingi tũmĩigĩte ha kũngĩũka mũthenya wa ũmũthĩ kũgĩe kĩũndũ kĩhuhũkanio rĩ tũngĩthiĩ kũ tabarĩra yake mũne asante sana nĩ ndona andũ aingĩ mũno matwandĩkĩire mũndũ ũgĩtwo Gakuo Julius akauga the debate is in order, enjoying each and every bit. Jega tell the guests not to get tired and go for elective posts in coming general election. Tini dauga ndio maramwetia kũrĩa ground Stickman Comics na mena mũndũ ũgĩtwo Jona Ndirango manjĩra ati Uhuru Kenyatta attended Amherst College in the United States, Korea, Massachusetts. It's a very high career. It's an Ivy League. Aha. It's a Ivy League. Very nice. Thi na mbere na gũtwandĩkĩra nĩ ndaciona 228 na baito ya SMS nĩ gũthoma tũgĩcokereria na angĩ mũno maranyandĩkĩra kũrĩa ona kawaru mũndũ kanjĩkĩria SMS direct asante nĩ gũcithoma tũgĩcokereria twĩkĩrie coke kaida tarĩ kunene. I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara ũtabarĩre ĩmwe tu gĩkinyanĩre wa gatatũ tarĩki 25 mweri ũyũ kanage kũnyitanĩra na Vivian Ng'endo Njoroge kuma Milescope Ventures Limited akĩithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria akĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe Ndereti nĩ awendia wa mĩgũnda. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩroire wanatũkĩria he hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio no we ndũhana mũndũ tũteithie gũkwĩhokaga tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *287#. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. O muthenya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ Mwathani nĩ njũĩ mũciĩ nĩ waku ũkanjĩhokera ndĩ ũrore wĩrorere rũgano rwa gũgũcanjamũra rwĩgiĩ mũtumia ũtarĩ mwĩyendo mũthingi wa bamĩrĩ maĩ maku mũtumia ngatha no maitho-inĩ ma bamĩrĩ we uma nyũmba yakwa
Pama o haha mitambo-inĩ ya Inoro TV. Niĩ ndirakuhe ndigano, ndiragutiga na ndauga ndirauma nyũmba ĩno, no mũhaka ũndihe ndauma, please. Jehereria gĩcanjama ũtinde ũkiuga atĩ ona ndagĩka ĩmwe Karani ndakoragwo anyendete, no na wamwĩra ndute nyũmba ĩno no mũhe ndagĩka ĩyo ĩmwe ũmenye we ndekũnduta. Rĩrĩa ũtararĩ gũkũ gũtirĩ mũthenya ona ũmwe itarakũmicaga, nĩ ndĩrakwagĩte, ndĩraiguaga ta itarĩ muoyo. Asante sana nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä. Asante sana må ndå gwä two David watching from mwä tirithia akauga mko sawa sana. Å cio å ngä akauga please can they give us a way forward for this country? We need this country to change now. We need this country to change now, and we need things to go back to normal. Are we able? Do we have? Are we able? And do we have people capable enough? Also, kiabururio haria wale. Siogenaki akauga. Thank you. Niko toreria kioria keukia NCIC. Nitokwenda kumenya ni andu igana manyitetwo ni gukorwo makiaria uru and what they are doing to make sure that bururi witu no acoka haria uri. Kejoke hau ha haria turonire president walesikia akiuga asa ni muraheo mbeca nyingi muno na hatiri undu mureka, hatiri mundu muranyita, hatiri undu turaigua ucenjetie tiga o maria tukoretwo tuwi gutuikaga njenga ona mwarimu ni ahitagia sometimes. Faith Odhiambo ni ndimuhete gitio muno. She is my president at the LSK na ithuĩ twita mawakiri tutire twakorwo na president wina bata na human rights to twĩ nake thaa ici. Ni araruta wĩra mwega muno na nĩ ngwenda ndĩmũ correct tondu araugire ni turaheo mbeca nyingĩ muno. Ithuĩ twita NCIC mishara itu ni 300 million, slightly over 300 million. Turaheo 400 million. Mbeca citu cia kuriha ofisi rent, mbeca cia kuriha ngari, gwikira ngari maguta, mbeca cia kugura maratathi na turamu na ki ni just 100 million. In short, gutiri mbeca twinacio cia kuruta wira. Na ni wega Faith hari uri u correct uhoro ucio tondu in fact NCIC for the last 2 years gutiri mbeca ikoretwo ikiheo cia kuruta wira uyu, na nikio ona mawira tariu maguthii kunyita andu acio makoretwo magicũgira ngui na hate speech na incitement to violence matakoretwo makirutika wega tondu ona thigari citire na ngari cia guthii kuria mabataire guthii kuruta wira ucio. Gutire na staff mangehota guthii monitoring ya political rallies na maundu maria mangi tondu tutire mbeca twinacio. In fact, that was very wrong for Faith kuheana that wrong for information na chairman witu ni kumwandikira tondu twita commission turatwikire very concerned tondu onake ni ara incite andu against us na with information that is not true. Koguo despite we kugukorwo ni araruta wira muingi muno hau haira ni arahitirie mbeca icio koguo mutire na mayo makuruta wira, tutire ona mbeca cia gwikira ngari maguta njenga kuru na andu mari uguo mararia mutihota gwika. It is impossible. In fact ona mishara ni tuceragirwo kuri handu thiko ici urakora mweri ni ukinyire mweri 15 andu matire mararihwo mishara ya last month, amwe makarihwo 20th, amwe makarihwo mushara wa last month this month yegithira. Is it on purpose gutwika atireu ni mwabucucio mutingota kuruma? I believe it is on purpose nigetha andu matikahote kuruta wira wao. I believe it is on purpose, Mike, tondu gukire na andu makire na mbeca muno no the other institutions iria ifataire gukorwo ikiruta wira wacio ri citire na mbeca cia kuruta wira. That on its own prof ni indicator ya kiuria kiria turoria ati bururi urorete ku
aikorwo aria magiro no ko magithi kunyita na kwira aria mararia uru inywe uhoro cio no ucogere ngui thiini wa bururi uyu no iguo na wenye nginya micana matire angikorwo na former chair wa IPOA ni agwitwira aikorwo nginya IPOA ire agiro no korwo ikihuranira ihoto cia umundu andu aria maroragwo na no acio turamona makihura press conference me hamwe gucaria no mirite bururi tugukiumirira ku bururi uyu tukiubanga hindi ya new constitution ri ni twarorete dimensions ciothe tumite handu haceke twari horo wa hamoi na mundu wothe kuma kibake nginya aria ngitwiga tutikenda gucoka andu ariku au ringi uguo andu ni maragia maundu maingi muno megie institutions iria ciri kuo no gutire institution ora imwe itaigiri uratiri igatuika ino ni yagereire na yagi gukorwo ri hau uguo tugithondeka NCIC hari horo wati ithui tu makabira 42 44 kuringana na uratara na no nginya twiki atia no nginya tukorwo tukiaria undu umwe nigetha tuthondeke kindu gitagwo the Kenyan nation yes ino tuinagira national anthem bless our land and nation nation hiyo ni makabira macio mothe na mamwe maori they are nations unto themselves by the way ungimanyita uguo ru yukatanyita mauti Kenya uguo hana yothe umieherie Kenya we are country number 131 in the world kodo ne bono in terms of our population in terms of our resources in terms of our energy consumption sio the washitara indicators neta woete California umieherie United States utuika bũrũri wa gatano in the world California todo you are within a country but you are a strong region no ginya region icio ciothe itike harmonized nigetha mugie na one nation na ni undu ucio hindi ya Kibaki tukirora there were those consideration to expert bill of rights nene muno nigetha at least o mundu hari ari akamenya itemi riake andu ni emphasize muno rights but we also say on a constitution ni kuragia responsibility yaku as an individual so it's about rights and responsibilities no hindi ya washoka woka wabiria ku institute and I have said this before na contradiction no fear kile twina kio we are building a criminal state na criminal state ni koragwo na thina muno hold other people accountable for crime yes ndungihota hold people accountable if you are a criminal state mwe Kenya kimwe yes na tini kiugo kia criminal state ni da invent ni mungeretha a British scholar wetagwo Stephen Ellis akirora akarora ati the process of criminalization of the state ni turamiona first of all ugatwa institutions iria ciagirwo gutethereria gwathana dysfunctional ni gucima resources na ku oppress na gucoka gucioria the weakest and the enablest of our people rather than putting the ablest and the best aria tuli now na bũrũri ni tuthomete muno kwina andu aingi this country is full ina andu aingi oge muno ati ndugutithie gitumi kingituma gutwike ati andu aria matari na umenyo na matangimenya nginya GDP ni kuga atia ati nio murahe mawira twamuria GDP ni ki ndoi ni ki arugo cio ni mutumia wa tago wao ati nio etawo GDP ndio ni twale akere abbreviation you know so atire kiria so the criminalization of the state tonio trono muthi irathi hand in hand with the crippling ya institutions is ya to protect human rights ya to protect ya to empower people in terms of resources nikio kuona hado hakwa besha uthondeke policy igituma mundu wothe wi gicagi na wi town ari innovate nyumba yake to their taste todo government is about policy is not about implementing ni ndiri kundu kungijigua thirikari ike implement yundu ati mura compete na fundi wa miako we ni uraka nyumba cia 150 na nikagwa nja de contractor jakita 150
tondu gukihana guku andu aria mena gatu guku marokete nyumba ta 200,000 I mean ungiuria contractors aria mararuta wira wega nimegukura njakite nyumba 200 kitengera ndirakire 100 kuria kungi ndirakire 200 na kuria kungi tondu niguo twaragia ta mafundi ma miako riu nawe utuikite fundi wa mwaka oroiga Kisumu 12 guku 150 ucio ti wira wa thirikari. Let's be clear. Na ndiroiga uguo tondu 100 years later kuri mundu ukona clip ino yako. It is not the function of the government to build houses. Twambiriria hau. Wira wa thirikari ni guthondeka policy iria ikuhotithia Wanyutu okire kiroko igio muthi gwenda kugia mucii wakwa Mombasa. Athie fengio mbeca ciake. Athie ake nyumba wake ki Mombasa. Na tondu policy ni namwitikiria ati wona wagura nyumba Mombasa ndwa rent ni ukugia na mbeca nyingi kuri igo katia. Ujiraga andu example yakwa personally. I stayed in South Africa for 10 years. Mucii wakwa wa South Africa uri hau. Iwendetie. Tondu ni uri hakanyamu. Wanyita. Ni ona ngiriha mortgage no urarehe ki kanyamu tondu policy ya South Africa ni ati wina nyumba yaku mukombori niwe kurihagira nyumba iriku iyo nigetha ukahota kugia na kire umuthi guku Kenya mukombori ni ta nyumba yake mwene niwe uhana tari mukombori tondu mbeca iria urarihwo ugutwara bengi ciothe na wongerere ingi nigetha bengi ndigoke ugutengeria. South Africa is opposite. Nikige kugiria benchmark aturathi ku benchmark na nyumba iria irakirwa thini cietagwo black economic empowerment cia South Africa na icio ni tuhu maheagwo tuhu gutiri mundu ucitwaraga market we nyumba iria ciagirwo kuheanwo tuhu kuri raia unicio uratwara ki market. So don't wanna uhoro wa ukiripo institutions tondu the moment you don't emphasize on policy that then the government is not governing. Two tugereira hanini ni uhoro wa ni ukwaragia uhoro wa ni twaria muno uhoro wa andu matarahota kuheana advice. I think we need to correct ourselves there. Tondu na hivi ni twagirwo kwaria ma gutire thirikari in the history of this country yana corona advisors gukira ino aigi amithemba yothe o muthenya kwina mugima gazeti gutire kahonge nginya atumia uria meguikara he advisor uria ngwaci ikuhandwo he advisor uria miangere iri icio hiyo hari advisor gutire andu hatari advisor o minister PS na ministers o mundu nake ne hetwo ciake igiri kana uria ari ogwika ati you get it thina we consumption ya capacity to consume advice ikoragwo ikiuga atiriri you have the capacity to consume the advice tondu no ukorwo ni uhuti no remwo ni kuria tikuga ndo gwikua tondu ndwina capacity ya kuria whichever. So capacity ya kutika advice ni ndutite wira na Kibaki twaikara na Uhuru hau kabere na Moi turi mwana nini no twaikara nake no kona mundu enyitete gutuguo Moi na uru wake tondu akiri mundu wa soft power na arakara nake agoka na marakara make agakuhararia Moi ni karago guthikiriria na ndairaga mundu guthikiriria na ikoni undu wa bata ekwoya thimu hau ahure oige undu ucio wihingio thina wake wari ndarumagira mutaratara na njira process ya ku process decisions uguo ucio ni wari thina wake ni ekwoya thimu agathana naki thimu mundu gwitwo Kibaki wa athiaga wako mucamani wanyu nake no wa ndagika 30 ndagika 20 ni cia kukwaria ndagika 10 ni cia miario yaku na nake yes ndu aguguthikiriria nginya ukarikia no ugikahetirio thiu muhe advice itari njega kana taraingirana na maundu agakwira siku ingine ndugoke gukute haririe ni akwiraga tondu ari mugi he had the capacity to consume advice Uhuru processor ungimwira tumaundu mugwanja tuhana kaundu ago tu process uguo kahinda gicungi agakwe mwisho-ini mukiuma hau kwa hivyo tumesema hii na hii ukona ya gusa marais we kwaritie maundu maingi no ni hata ukondense ni hata kurenga ni akera ucio ana capacity ya ku advise wo this is what we are talking about no kuri mundu utakoragwo na capacity ya ku advise to emphasize uguo
na no ukorwo wina andu oge muno maguthiũkĩrĩirie no gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithia tondũ ndũngĩhota ku process ni ati areka tondũ wogi ukahau umana meciria maku mbere keri ona maria werwo wakono ona me maingĩ ukamathura nĩ ũndũ ũrĩa ũramaheana ũrĩa warehe tondũ oka ati oka gũkuonia nĩ mũgĩ gũkĩra rĩmwe ũkagĩcindano metha-inĩ rĩu gathana rĩ no gathana na meciria marĩkũ so how do tũrĩ na thĩna naho na bũrũri ũyũ wĩna example nyingĩ mũno tũrarĩ na gĩkĩro amene kĩũngano Gachagua nĩ okĩte Kalonzo nĩ okĩte wa Marwa nĩ okĩte Matha nĩ okĩte andũ othe marĩ hau tũkĩreview why did Kibaki work na twaheaga andũ mwĩhoko tukoiga atĩrĩrĩ harĩa twakinyĩte ndĩ ya Moi twakinyĩte negative tondũ economy yakũraga negative why did it rise in 6 months tondũ bũrũri ũyũ wĩna capacity nene mũno nĩ kuuga atĩa Wambui tutigakue ngoro the day tugacokia bũrũri mũkaro tugokĩra ta oguo tutarĩ mũndũ ũkũgiria tũkĩre tondũ agĩkorwo nĩ twokĩrire hĩndĩ ya Kibaki ona hĩndĩ ĩno nĩ tũgwĩka nĩ tũgũkĩra no mathĩna nĩ tũramona marĩ ha atĩ wĩna advice no ndũngĩhota gũconsume tu arĩa nao maraheana advice nĩ catwalking ti advice maraheana he kiugo wahũthĩra auga criminal state na ndona nguona ona tũngĩenda gũcokia ũhoro ũcio hau ndaigua Masekeja we go for a quick break headache ĩmwe o hanini tu tũrĩhe thitima cokererie twerere harĩrĩ tũraingĩra thĩinĩ wa atĩ twĩ criminal state mũndũ agokĩra rũcinĩ ageta goons imaramari goons na gĩkũyũ kĩrĩa kĩo nĩ imaramari agathiĩ agacarie imaramari agacihe mĩũthĩ ya macembe agoka akamera mũringe na mũringe hũtĩro na thikĩrĩrio atĩ mũndũ ũcio no amũnina biũ yet nake mũthigari ũrĩa twĩ nake harĩa agakorwo nĩwe nake wĩna imaramari vigilante acoka nyingĩ tũgakora mũthigari o ũcio nake nĩ atuĩka criminal kũratha hatarĩ gĩtũmi tũgwĩka atĩa twĩyeherie thĩinĩ wa ũhoro tondũ nĩ ũhoro wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ona mũtongoria wa bũrũri arĩtie na akamake a very big statement onogo nĩ gwĩtana mahoya ma bũrũri etane mahoya ma bũrũri tũikĩrie na arua tũcoke kahinda atarĩ kũnene na asanti sana inyuothe mũratwandĩkĩra. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga gũkũ nĩ kilomita 7 kuma harĩa Kamakis tũrakwenderia 990 na deposit nĩ 200 na ndũkariganĩrwo kũrĩa Mũiga ona kuo no tũrakwenderia broti na 500 na deposit nĩ 100 tũcerera wabici-inĩ citũ kũrĩa Thika Victor Plaza gorofa ya kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ.
rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma nĩ ũhoragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũhoragire rĩa? Ĩcio Mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ na tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Hi, I'm Simon from Nyandarua, Olkalau. The debate is in order. Thank you very much. Ũcio ũngĩ nake akauga kiugo kĩratũma ndĩcirie na arĩa mathire gũthurana mathurire mũndũ andũ mahana tao. Ũyũ arauga atĩrĩrĩ, ni wakati wa mavuno, wacheni kulalamika kama kutoka Baringo. Rekei tulie. Nĩ hĩndĩ ya mavuno Kenya nzima, rekei tulie. Matirakĩreherwo nyamũ ĩno ndaigua ĩgĩtwo economic empowerment. Also, Mr. Njenga, the debate is in order. Thank you very much. Good morning, Mike. We need this kind of people with wisdom. We are ready to listen and learn. Keep it up. Gen Zs are the leaders of tomorrow. Our political parties are necessary. Do we have any? Our constitution does not assign specific roles for political parties in that parliament. Has a collective responsibility of checking the executive and making registration, kind of legislation. Do we have to follow Western models for democracy? I'm Karaoke, 20 years old. We want a better system, a system that works for everyone, regardless of tribe, gender, or political affiliation. I'm also tired of the notion that Ruto is intelligent. Or he will win if we oppose, if the opposing team can't climb the mountain. We take the mountain to them. Akauga one tab. Nona kiarauga arauga na kayukana ene muno. Mwiritu cio wa NCIC ni ageni ya Jega ta njuriria kana ni Nĩ athiĩte.
ona ndari uhiki wake koguo please ni ethukie ni nie ngucokeria ona mucere wake twarire muno tukiria na tugikua ucio ngeretwo Humphrey Macharia. Professor Kagwanja, I wouldn't mind to listen to you all day. Dero kawa, such amazing minds zinaenda zikipungua Mount Kenya. We don't have many intelligent leaders like that anymore. Grace Mbatia, I really feel good when I'm watching the team, the likes of Professor Kagwanja, Omboi Nyoto and Wakili akawa, keep it up Wakili tumaharia ha criminal state. Atere tukinyete handu bururi riu no amaguns na watu aroborithi ogakua watengerio ni muici oigire borithi ogakua watengerio ni muici oage kuingira borithi agakuraga gwitu kwega niko thina uria wiho ni utongoria ungikora uri muru wiko ugitongorio ni andu aganu ndiona mekwenda makome na andu aganu nigetha magitongoria amwe ndothe makiri aganu hari problem nene muno na ndio kadu ni makoto makimenya uguo ati ugikwa recruitment hako ni andu makiandikwa hako ni mwenendo wa mashukuru hako ni mwenendo wa thigari hako ni ndaginya uko KRA na kuria kungi guothe handu akurumirira recruitment yarumirira njira ya mutaratara uria wakorwo wiho igugikwa advertisement wega andu magikwa shortlisting andu magikwa interview marua makoragwo maheanitwo makagayanwo ni ukoretwo ukiona ginya complaints ciugiko irikuo mene-ini yothe ni marua makagayanirwo kuma kuria ki state house koguo wakorwo ati gutiri horo wa kurora mundu ginya waganu wake kana miturire yake kana ni mundu mwega kana ni mundu muru rwoko kuria andu ega magukingirira hau na andu angiaganu mageka atia makaingirira hau na gitumi kia njuge uko ni ati ni ngurikano ya ndakorwo ndikira ipoa riu wende kwari na police recruitment yarumeire mutaratara ucio muru na tukivinga muno ithui na tugitwara ucio ginya igoti-ini higo yari thirikari ya Uhuru na Ruto mari amwe tukivingana nao muno ona ginya tugikanjithia recruitment iyo na ni manegenaga muno makoiga ati andu ara marakingira ri no andu a Kenya no ithu tukimera no mutaratara wiki atia urumirirwo riu na magicokera na gikwega no kuma twoimari na makire ginya thirikari-ini ino ri makoretwo ati matirarumia mitaratara miega koguo munene wa andu aganu kuingira ni ingime kuingira ku ndina uma ati thiri kwaja police service ira twina ungirora ginya uria maroraga andu ri acio na ti andu nomo tari uyu wira kuraga mundu witu urahurire mundu witu Kariuki rithathi ri ukora mundu ucio ni mundu angero pio kihumo giake ni mundu mwaganu ucio ti mundu ugikwa atere na mitugo miega koguo ne ukuhe na mathina manene wa keri agencies ciothe cia thirikari iria iraruta wira ingiko ikirumira kurehe maundu mega ikura ukorwo magicheck uria thirikari irangikona konta mwenendo wa ipoa kana koni ta agency ringita cia ODPP andu aria mekirirwo ku ni president yo wikuo ni andu weak ti andu na independence ya kuhota kurumira kutigirira ati mutaratara urarumirwo ni mutaratara mwega na akoni toguo riu Wambui Nyoto oiga ruhonge ruria rungikorwo rukirora maundu na njira njega ta NCIC makaimwo mbeca tariu ungirora budget ya IPOA ni 1.2 billion ire mavangirwo 2025-2026 and yet uti wira mararuta ucio matingiuga ati ni mbeca matari na ki nacio ni andu aria mekiritwo ko hau andu matarahota kuruta wira na njira iria yagirire na thina uria ningi tu naguo thiini wa bururi witu bwana Njenga tungirora muno ri ni tukoragwo tukigana muno Kibaki uria akivangaga ikonomi uria avangaga uhoro wa bururi uyu guti hindi kungituika ta ndirarorire budget ino ivangitwo ni president uyu ukona trilioni 3 trillion ni mahuthiro ma kuriha andu mishahara irio iria kurio maobici-ini misherere ya aruti a wira thirikari gakonta guthi nginya nanja maundu mataukorwo ungirora pio ti maundu meguteithia bururi wacoka warora budget ya ikitwo ya development ni bilioni 700 ma kiruta 720 billion wacoka watara mbeca iria ikuhuthirwo hari kuriha interest ni 1.1 trillion ukona ati tukuhuthira mbeca nyingi kuriha interest ukira mbeca iria tukuhuthira hari gwika ati hari gwika development na watara mathire maria turakomba kana mauna maundu maingi maria turarihira mathire macio
nigetha mahote gu support budget ino ya recurrent kuriha mishare na andu kuria maobicine na gucera maburi ma nanja na kuria ma allowances kuria per diem tikindu kirateithia bururi thina witu uri bururi uyu ri tikuga ate mbeca itiranyitwo itira collect mbeca cia kuigana ni uhuthiri ugakorwo ri huthiri muru ugakorwo ate priority cia bururi akoni ni tandu wa riu ni kunyita mbeca icio makambia kuhenia andu ate ni economic empowerment mareka ati ni andu maragurirwo mboco ni kuhura siasa na mbeca handu wa kwerekeria mbeca icio hari development nigetha tuhote gukuria economy ciana citu cione mawira ni turoiga haha ati 75% ya population itu ya Kenya ni andu anini gutire bururi ungehota guthie na mbere agiko nduravangira andu aya nyinyi mivango miega nigetha mahote kuona mawira in fact reke ngwire bwana Njenga bururi utarahota kurumirira maundu megi andu aya nyinyi ni andu marenda gukarehe haro nginya bururi-ini it's an issue of national security hingo ciothe andu makirora ungirora definition ya national security ni ukahota kurora mbere-ini ukona atiriri ni maundu mariku maria tureka bururi-ini magithukia bururi tukoko twina ngui kahinda karia gegwika ate geguka tondu kungituika ati andu anini maraga mawira ri matiravangirwo wega ri andu acio megũkorwo marĩ aindo andu acio megũkorwo malucĩte hũ maikarĩte mĩciĩ-inĩ nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ ũcio akorwo ena gĩkeno nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ ũcio atuĩke atĩ ndegũthiĩ barabara-inĩ gwĩka atĩa gwĩka demonstration nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ ũcio arakare one ona hatirĩ na hope ona kavakĩrwe so bũrũri wothe ũrenda kũrora horo wa ũthii wa na mbere mathondekaga maũndũ megiĩ andũ aya nyinyi kũmavangira hope ukahota kũmavangira mawĩra mao nĩgetha mahote gwĩka atĩa gwĩteithia koguo tugicokia kiuria giki giaku gia kuga ati bururi urorete naku bururi witu werekeire handu horu muno tondu andu aria mari thiri-ini wa thirikari matirahota gukorwo mena kioneki gia kurora mbere mone mathina maria twerekeire mahote kuvanga mbere tondu wako na ungienda kumenya bururi urahota kuvanga bururi na njira njega thirikari iravanga maundu na njira njega rora uria ma allocated budget ndukarore kundu kuraihu muno rora budget yo ri hana ukona budget ya ikomarekera 3 trillion hari horo wa recurrent expenditure ati horo wa kuria mbeca ithini wa bururi muthenya na muthenya na ugakorwo ati development urame tu mbeca tunini urarea interest mbeca nyingi na mbeca iria ukombete ti mbeca irateithia bururi hau already hatie na vision ucio ni bururi werekeire guthie kugwa koguo tutire handu hega twita bururi ni gwigwa twita bururi ni kurikia turarikia ikiugo giaku kia mwico kuri especially chairman we hori wa IPOA maundu maria urona magithie ni gacira kariko aroya agirwo ni gucenjia ukimuhe advice ucio ndikimwe advice ni urite njira ungirora kwanja rira thira ika press conference na thigari andu arareka andu aria akoretwo aki oversight ni areka ari nao ri ucio ni atete njira macokire magithukia IPOA makihurie ku thigari ithu twakorwo twandikite civilians andu a kawaida riu mathite makahiurie ku thigari andu acio ungirora PO wira wao ni ku protect borithi ti kurora maundu megie mundu wa kawaida ucio ti mundu ngiteithika usi mundu nigetha atuikete ne kuhe advice no moka koe mwenyewe otogo professor Kagonje kugaga ri akoe na capacity ya consume advice yo akoni mundu ukota gwika ate no ungirora mundu ucio uri ambiri no ria matwarithitie IPOA ri IPOA ire yari vatana ti gukigana no ire itu yari yake to ni twari na mbeca nyinyi muno kwanja to ithu tukiambia twambirie na milioni 96 anete twahota kunyita thigari twahota kuma kaida-ini gaitu for the first time kwari na OCS wa twahotire kunyita athite agatuika ati ni woraga mundu thini wa police cells agacoka magathie makaigirira mundu ungi na mundu ucio agituika ati ni warathi wika ati ohwo ithu tukicoka tukiherwo information iyo tukithie tuika investigation tukiona OCS ni uragire mundu tukimuika investigation na tukimutwara igoti-ini na gitwiro kunyongo ona turaga riu ari kuria committee higo twari na milioni 96 na tuhota kuruta wira uyu ri nukonaga iro 1.2 billion na matiraruta wira ni tondu andu aya aria mekirito haria mekirito nigetha mathie magitire thigari ti kugitira mundu wake wa kawaida ko ti mundu ungiteithika woi riu twakinya hau ri tukaigua kieha kinene muno muno ati aikorosio no tureterera irari kuma Ojwang oragwo angi 20 makirite 20 immediately after that day
nĩ moragirwo moko-inĩ nĩ makuire moko-inĩ ma borithi kiugo gĩaku kĩa mũico wa mbũi nĩ njũĩ next week nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩguo tũgacoka haha tũrore post rĩu ĩno anniversary ya rũciũ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthoma ũkiuga kwa heri ngiugaga kwa heri number 1 nĩ nyũmĩrĩrie family iria ciana ciao cioragirwo ingĩ ikĩnjeruhiwa na angĩ ona matimenyekanaga kũrĩa mathire tondũ nĩ matuĩkire abducted ndĩmomĩrĩrie ndĩmere mathĩna maya makirie gũthira ndume ĩno nĩ gũthira nĩgetha tuone ũtheri no nginya twĩ ta youth ona ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra haki citũ na tũtigetĩkĩre gũkirio nĩ ũndũ wa mĩrĩro ĩyo ya rithathi twĩ ta youth no nginya twĩhe hinya bũrũri ũyũ nĩgetha ũkinye harĩa ũkinyĩte kwĩ andũ maũrũĩrĩire na thithino na thakame koguo na ithuĩ twĩ ta youth nĩ jukumu letu gũkombora bũrũri ũyũ kuma harĩa ũkinyĩte state njũru mũno ya atĩ ciana citirĩ safe thigari nĩ meheretie thamiri yao ya ũmũndũ matireciria ũrĩa mabataire gũkorwo makĩgitĩra mũingĩ mareciria o ũrĩa mabataire gũkorwo makĩũraga mũingĩ njoke ndirikanie andũ aitũ especially andũ aitũ a kũrĩa gwitũ Maragwa nĩ njenga ndathiĩ gwĩka mĩcemanio yakwa tondũ nĩ thiaga kwaria na andũ na gũikara thĩ nao mĩcemanio yakwa gũtirĩ ona ũmwe ũkoretwo wĩna thayũ mũcemanio wa mbere ndekĩire kũrĩa Makũyũ ngĩka mĩcemanio ĩrĩ nĩ ndatũmĩirwo imaramari cioke ihũre atumia ikimatunyaga mĩtu na ikĩmaingataga ngĩka mũcemanio ya kerĩ kũrĩa Sabasaba ngari citũ igĩtengerio ciendaga gũcinwo ngĩka mũcemanio wa gatatũ kũrĩa mwena wa Maragwa Ridge the same thing happened no kũu nĩ maremirwo tondũ Ngai akĩrĩ mũnene nĩ maremirwo nĩ gũsucceed ndĩrageria kuga atĩa thamaki ĩrĩambagia gũthũkana harĩa kuma kĩongo mũtongoria witũ athũkĩte ona ma MP aitũ mathũkĩte otake atĩ matirĩ na spirit ya kũmĩrĩria andũ arĩa angĩ mareciria o ũrĩa mangĩtũma imaramari cioke ihũre andũ arĩa matongoragia njĩre supporters yakwa na andũ arĩa marathikĩrĩria atĩ mũthiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria na mũtikagĩe na guoya na ta rũciũ tondũ nĩ ngakorwo harĩa Icagaki andũ a Icagaki mwĩyumĩrie mũke twaranĩrie nĩgetha tuone kũrĩa Maragwa itũ ĩkũrora njoke njuge atĩ ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ twĩragwo atĩ we are leaders of tomorrow aca rĩu thaa ici tuonete atĩ Gen Z nĩo maratongoria bũrũri na nĩ maraũtwara wega tondũ nĩo maramenya rĩrĩa bũrũri ũrathiĩ ũru na rĩrĩa bũrũri ũrathiĩ wega mũtigetĩkĩre rĩu youth kwĩrwo atĩ mũrĩ atongoria rũciũ lead now twambĩrĩrie thaa ici tondũ mwetĩkĩra atĩ mwĩrwo atĩ nĩ rũciũ rũu rĩ kaĩ rũtagĩkinyaga rũgakinya rĩ youth nĩ metĩkĩre meyumĩrie moe kura tondũ ona thaa ici IEBC despite mathĩna mau ĩkoretwo namo nĩ njũĩ nĩ mekwambĩrĩria recruitment drives nĩgetha youth moe kura no mũtanamba kuoya kura arĩa matarĩ na ibandĩ moe ibandĩ tondũ kĩu gĩbandĩ na kura ĩyo yaku nĩyo ĩgatũteithia gũkombora bũrũri ũyũ mwaka wa 2027 tondũ kwaria matũtirĩ handũ hega na tũngĩthiĩ na mbere ũũ nĩ tũgũthiĩ ũru mũno koguo twĩyũmĩrĩrie na arĩa othe makwĩrĩirwo nĩ ciana ciao tumwĩre pole sana na Ngai witũ ũrĩa wĩ igũrũ nĩ egũtũhe justice na mũthenya ũmwe nĩ tũgaikara thĩ na tũ celebrate. Asante Prof. Maũndũ matatũ manyitanĩte wa mbere nĩ rĩrĩ andũ acio makwĩrĩirwo na mamonete mathĩna mamenye it is not in vain tondũ bara mũkũhotana yonekaga ũkĩroko ĩno tondũ nĩ wakiri haha andũ arĩa tũrarũa nao nĩ 80% niĩ na andũ arĩa tũrĩ na ũkũrũ ũrĩa twĩ naguo we are just 5%. Ruto na andũ acio angĩ twĩ 5%. Ũguo tũtingĩhota gũtuĩka tũkũhotana bũrũri na tũngĩhota bũrũri twanina bũrũri so it doesn't matter kĩrĩa ikuũ icio cionekete ti cia tũhũ tondũ democracy nĩ ĩrũagĩrwo na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkĩmĩrũĩra ũguo ĩkĩhana ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ hĩndĩ ya Uhuru tũrathanaga na philosophy ĩtagwo politics as development ĩyo nĩyo twatarire Uhuru na agĩtĩkĩra atĩ
politics is development na politics ndigatuike anything else other than development riu turegane na wathano wa ukuga ati politics is poverty politics na njira nguhi ati wandehera mboco wandehera mutu wandehera ki ni warehe empowerment gutiri mundu empoweragwo na riko riake mundu empoweragwo ni mugunda wake kugetha kiri uhandite nigetha ukamenya umuthe na rucio noke kwina kindu gia kuria turege siasa icio cia ati siasa cia thina tukona siasa cio tonga kibakio ka office yaugire wealth creation daturirio horo wa fighting against poverty urarwa no kia ni undu waki no kia ni kurehwo rehagwo riu thirikari no ndigatwathe na thina guturehera thina wagatatu ni horo wa opposition ashagua matha particularly andu a Mount Kenya ari nturi na aria mari Mount Kenya tumenye ni ithwi kagumo kohoro jugaga kaigi ithwi no ithwi tutari hugururu cia iria no ithwi tutari mihaka na bururi uri ungi tuhakanaga na other Kenyans wathi na rugongo ni Isiolo woka na Kianda ni kwa Maathai wathi East ni kwa Ikamba wathi Kiria ni kwa Kalenjin ithwi tuhakanaga na Kenya aria angi so the way we behave and the way we conduct our politics niguo tukurugamia bururi uyu it's not by mistake Gen Z cia mau icio cia komborire bururi uriku uyu it's not by mistake Gen Z cia kahinda-ini gaka no cio gukombora bururi uriku no na ithwi opposition tugie na united leadership tugie na enlightened leadership tugie na leadership tutagoka hana wambui wanyu tukuga ati twathura tugege tutigetikire ati guthura tugege ati tondu tugege ni arata itu hau no tugwika atia tukuga tondu umenye Mount Kenya you have a higher stake than everybody else in this country mundu wa Western no athi Uganda tondu they have a border mundu wa Coast no ahite gataru athi kuria mundu wa North Eastern ekwambata athi Somali kana athi Ethiopia mundu wa haha Western Nyanza egwingira iria-ini athi kana haruke Tanzania na mundu wa Rift Valley yana Kianda Mumathai kana aria makina ku no ukirokera mwaka utarake ukorwo wi Tanzania riu ithwi na ithwi tumenye how to thigiceirio na bururi uyu witagwo ta ithwi Kenya tumenye we have a higher responsibility to carry our politics to the highest level tutikaukue na njira ya itheru na nigetha tuhote gukinya ikinya uguo one term wako ni gatwika atkiria dream realized na ti dream deferred gukuhanika ni undu uria tukubanga ki siasa citu na wi mutongoria wa Mount Kenya na wi Gachagua kana wi Matha kana wi Kiraitu kana uri Mount Kenya umenye you have a higher responsibility in 2027 than ever before in this republic. Yes. Santi. Thank you. Somania next week. Tuke turanie kuhana atia riu kana twi hariu twita bururi gatho nyingi muno nyothe mwatwandikira andu aingi muno aya ni rambirambi ciakwa loss wa one of my grandmothers ikara kuria Gongo na twaitu muhurukie mweri 26 no ni undu riu wa maandamano na kiri twaitu muhurukie rucio actually no ni undu wa maandamano riu tukamuhurukie mweri 27 Soso Peris Mugure wa Njoroge gauga pole sana kuri my uncles and my sisters, my aunties Kenneth Kagai Njoroge, Richard Voro Mohea Njoroge na Grace Wajiro Warasi ni twakorwo tukiruta mwiri kuria PCA Thogoto Mission Hospital Kikuyu mweri 27 ni Friday maoya na mathiko tugacoka tuthie kuria kanitha-ini wa ACK Emmanuel Church Gongu na thutha ucio tumuhurukie mucie gwake itura-ini ria Bondeni kuria kundu gwitwo Kareru Masai Road Upper Matasia so condolences na muno na kwiguka kaburu korwo haria wangige ngithi wangiuge urenda kwa kaburu wa thabania ugutwarwo nginya gwake mucie so poleni sana inyuothe mwakwa mugitwandikira ni ngatho nyingi muno ni andu aingi ngumura ndina andu aingi muno nginya kawaru maranyandikira santi sana Sam ni undu wa message yako kauga mugeithike muno na ati augire aliuma nyumba twarikia
nĩ mũcera wa mbarĩ ya Gathanda asanti sana na atĩ ngũgeithie maita maingĩ mũno asanti sana Asante. ngũmũtigana kiugo gĩkĩ atĩ mũthenya ũrĩa mũrũthi ũkamenya kwandĩka nĩguo tũkamenya ũma wa nũ ũhotaga ũrĩa ũngĩ we na ũrĩa ũkoragwo akĩandamana na mũrũthi ũcio mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai. Thank you.